onjikarite kuu ri ngiona wira wa kwendia mabuku handu bookshop-ini yangethanirite na githii kia mutu. Okay. So ngiambia kwendia mabuku kuu ngiandikwo na ndarihagwo kindu ciringi 1,000 mwico wa mweri ngikigeria gukimanage 1,000 ndaikaikara na ningiona kanyumba kanini ngiikomborera ndikarie tondu ndiragikura no urakura no ndiraigana haya ndi kanyumba-ini kau ri ndaheo 1,000 ngakiriha kanyumba gakwa kari ka mau kari ka matatu na ngakiruta taithia igana ngatigaria maigana ngate matandatu ndibange thiku 30 so hau ri niho haimagira uhoro ria maigua ngiuga ati ni ndahataga githii-ini kia mutu nigetha nyone gia kuria tondu hindi yo ndari kairitu kanini kendete mwathani na ni ndaturajitikagia Ngai ati mandiko maria maigaga ati Ngai nerutaga mutheni rukungu-ini akamuoya na iguru ri muthenya umwe Ngai no akanjikia ni wetikiti uguo muno ndari witikio uria muguruki ati ni ona ngikuru thici hana uguo hana ni njui muthenya umwe Ngai no akandeithia tu so riu wathio koya mutu literally ukahata literally kihato ngugi ngahata floor ndahataga floor hwaini marikia gutherwo muturi ngahata riu ni ta kuria woririe ha guthia kuhata ukamenya kindi muhatagire githii ti kuria ndoririe tondu githii kiu ri ni kia guka wa beni gethae hindi mwe njikarite nyumba uguo ri ndaimira wira ri ndaingira nyumba gwakwa ri ngigwa thauti nene yanjaririe ndi nyumba na hindi yo ndi munini umenye ndiramenya nginya kana ni kuri Ngai waragia na ngikorwo ni aragia ndaragiria rika riakwa ciana aragiria hunjere tuigwa nene me maritwa manene you know so rimwe ngigwa mugambo wa nyanira ukinjira atiriri anirira ugegia Ngai na hinya mwi thiini wa mwathani ngigwa mugambo wanjarire guo turaria ngicoka ngigwa nyumba ira ndari ya ihura guoya ngiuma ngiura ndakugeithia mwirori wakwa njoke gunyite ogeni thiini wa tafaraita ya muthenya umuthi ni mwiyoko wakwa nditi namba ukorwo ukigacira thiini wa maundu maria mothe ukoretwo ugika na kundu kuria guothe ukoretwo ugithi maundu maku mothe makoretwo makigacira ni njito ngugo wa Karanja MC mubui wa mbari ya marigo ona nyamukire moko imwe kumagia kwa Modern Furniture Pacific mwena wa Ruiru kuria ungienda handu kugura giti kana ugure itanda kana indo ciothe cia mbao wiciri uhoro wigie Modern Furniture Pacific mwena wa Ruiru guku kwa Murage tukurehagira tafara cia gugutara ukuhigia na gukuonia njira rimwe tukurehagira maundu maritu andu mako makira thiini wa uturo na kwina andu angi moka guku kwiturura guku kwina andu angi moka gukena guku indiki gutuma twitwo the Mure family the only family with the positive vibes tuthikagiria andu othe na kihoto tukamuhe mweke wa kwiyaria nigetha gutigira mundu wothe ni igwikana na ni agia na mweke wa guthikiririo na tugithi na mbere ni tukuonagia mekere ikoragwo ikuya guthi na mbokoro kigacira ni tondu Train Africa Properties Limited riu me thiete na mbere ukorwo maikwenderia project ikundu witagwo Matu project iyo ni ya mwanya muno kuma kuria gwa Train Africa ni tondu ni project iyo the thondeketwo na njira njega project iyo the irigitwo na thitima magekira kihingo gia kiriu Train Africa magathondeka matawa magekira ku gatagati-ini ka migunda nigetha gutigira ati mugunda uyu no augia na njira njega na matuka kiguni muno kuri we broti marakwendirie muigana wa ciringi 350 wari hakindu gitagwo cash na wari hena meri 6 ukari ciringi 400 tikira kwali na CEO wa Train Africa Mr Simon kwetukira 0713 64 22 21 nigetha ukorwo ukiani hamwe nake na gwikie mbere nigetha maundu maku mothe matuike maukoro makigacira tengera gwa Train nigetha magwikie mbere na ningi no tukwiraga miekere ikuotere ukorwo ukiheo ni Promito Limited Promito makwiraga ni hinda ria kuria kwigira na mucii na no wega guthuke kuo ni hari ngurani ya kugia na kiroto na ni hari ngurani ya kuona kiroto giaku gikinyanira Promito makwiraga ni hinda ria kuria kwigira na mucii tuko kumenyithia ati no wake mucii waku aiko ni ukorwo wina itanya ria gwaka either ruthingo either nyumba either rugi kana kindu giothe wenda gwika kia mwako urabatara guthi gwa Promito uhingure account na umonie mwako renda gukorwo giaka makuhe 70% na berute 30%. Leo ngurani yaku ni gukorwo ati nduhingurite account tondu kwina andu mokire gukugwa Promito hinde twambiririe kwanirira makigia na mucii ta uyu na uyu noyo onoyo ni arikite kugia na mucii ngurani yaku naya ni ati ni metekire kwikinyeria witikio makihingura construction account gwa Promito makiuga marenda gwaka nyumba ino Promito makimahe 70% no makiruta 30% makigia na mucii ta uyu onawe no ugie na mweke wa gwika uguo ungitikira guthio gwa Promito onawe kioneki giaku gitie guikara meciri-ini maku ukione na maitho maku Promito Limited
kioneki giaku no gikinyanire. And finally niturakwira ni hinda riaku ria ukorwo gicenjia thimu yaku no hota kumicenjia nijo ringi muno ningi uraturira kuhetukira thimu ringi uraturira kuhetukira TV no turakwira na mweke wa gucenjia thimu yaku kuhetukira andu a mwanya muno andu agoro muno metagwo Phoneplace Kenya marakwira ni hinda riaku ucenjia thimu yaku na wacenjia thimu yaku nigetha thimu yaku ukorwo wina thimu ya kirathi kia iguru thie kirathi kiu kingi marakwira atiriri aiko ndu na mbeca no thigwo Phoneplace Kenya nigetha urihage oro kahora triti muciari waku na thimu njeru triti muciari waku na gathimu kiga nigetha hinde mukoraniria nake mukorwo mukiri mbere aiko ringi nwenda kuya content thigwa Phoneplace Kenya nigetha uheo thimu aiko ni kwenda earphones njega aiko ni kwenda speakers ya bluetooth watengena kwa Phoneplace maundu maku mothe ni all sorted itikira kumahurira thimu na ihenya nigetha ukorwo kimenya hihi thimu yaku ikurehana ati ungenda kwa upgrade thimu yaku nigetha hihi umenye niri kungienda yumaga mbeca cigana no ngihuthira mutaratara uriku umothe ni nguharirie mugeni ule tuko tukinyitane muthenya nake wa umothe karibu sana. Thank you so much ndakunyita ogeni thiini wa tabarite ya muthenya umuthi ni twagia na kirathimo kinene muno kugia na Jane Muthoni thiini wa guku gwitu na tugacokia ngatho karibu sana. Asante sana Mwathani agocwo akumio Ngai amen. Hena murudera atiriri ndera mundu ndathi ku host Jane Muthoni anjira atiriri mugeithie muno no mwire Mwathani agocwo akumio muno umere ndaiga amen anjira ndimuria atiriri anjira nguria ati ni atigire Mwathani kana ari ona Mwathani aiko gwe kindu tangitiga ni Mwathani kabandige maria mange mothe ndigatige Ngai tondu haria ndi ngugi ni Ngai ya ni ri ona tanamba gutwiro ni ndikanaga hinde wini rwimbo retagwo atiriri ndatuire githini kia mutu miaka iyo ndarutaga wira kwa Radio Maria na ni volunteer koguo ndiarihagwo mbeca orona ki ni rwimbo waino guo ni mandaririze I remember wale utuku ni ndarire fiu tondu hiro ndari thiini wa ruo ruingi muno I could imagine uria wariritaga na maundu macio koguo rwimbo ru ni rwatumire ndire muthenya umuthi kawatigire no riu Mwathani ni athekirie riu riu ndathathekirio karibu sana ngeithia mwirore nigetha akimenye ukiri okuona akimenye niwe biu ni ndakugeithia mwiroreri wa channel eno ya Ngugi wa Karanja TV na ngucokerie ngatho ni tondu wa guikara ukiroragira na nikiona ni muthi ndagioka nigetha tukinyitanire nawe ha tondu ha niho tucemanagia geithika muno ni mwiroragira tabarira citu muno gutukaga citu iriragwo ni andu aria open minded niko jandi ciroragira muno tondu ngetha riria muthekaga guku tiga twenda guikara twi free uguo na Jesu witu ti complicated we ni mukeni witu na nikio twenda guikara twina master twina maundu maingi muno etagwo kionoko kiria gitari kiboe by the way andu ni mendaga kuonania atiriri ta Kristo e muboeku by the way na magatuma nginya andu aria ana kuria mage kumwiririria etiguo no riu ri uhoro wa Kristo ti muboeku oro uguo na njugaga atiriri Ngai ni mwega na ni mutugi riu ri wathire ku wathire ku Muthoni ni uyu tondu maita maingi muno tukuonaga ringi nduri guku bururi-ini na nduri ku wathire ku riu ri ni njikaraga ngithiangaga ngathie ngacoka right ni njikaraga bururi wa America na ni njukaga Kenya tondu ni njuga kihumo giakwa ni Kenya tondu nikuo ndagiciarirwo nikuo ndarereirwo riu koguo Kenya ndicihami kiari kiroto giaku muthenya umwe ni ugekora bururi wa America nie gitiari kiroto ona atire handu kianguhiriirie ona kana meciria ndiari tondu one background yakwa ndingiajitikiririe ndicirie kana ndote riu koguo tiari kindu ta kiu kiari muturire-ini wakwa no wega wa Ngai no tha cia Ngai tucio kirike njike ndindika ngikora kuri andu Jane Muthoni uyu turaria nake ri eguciarirwo ku ne kurererwo ku nie ngirwo ndaciarirwo Kahugu-ini ukirwo tondu nikuo ndekorire uni haria ndambirie kwimenya ni mundu agiciarwo ndemenyaga by the way riu no werirwo atiriri twaguciariire hana riu nie nderirwo ndaciarirwo kuu na haria ndakinyire kwimenya riu ndikana kanini ri ndekorire kundu gwitagwo Gatundu itura ritagwo wa Muguthuko wa Muguthuko wanaigua uguo ndiraigua riu rita ria mbere kundu kwanyuagwo kiria muno no Ngai ni mwega itarereirwo kuu ndiekire ati ndiakundire so ngirererwo wa Muguthuko na ngihingura nursery school kuu
na ngigikora ta ciana iria ingi no ndari mururu ta biribiri ni urona haha ndari muru ibara wa we wari kurwa hura ciana iria ingi ndari muru ibara wa kugegania ndiahutekaga so ngigikora ta ciana iria ingi na tugicoka twaikaikara tukiuma kuu tugithie handu hetagwo Kahugu-ini iria Gatundu bado riu ngithie na mbere na cukuru kuu primary na ngithoma then mami witu ri tondu ni njugua ni nderetwo ni mami single mother mami witu peke yake no ngiri baba uria wanjiarire ngugito ndiakiumire ho he mami ni umui ni ndimwe tondu ndacokire kuonio ndi mugima na ni ndikimwe no muthe no ngutware haria ari no ni ngi matuko-ini macio monini ri ndeo nderetwo ni mami witu ndeika so leta ni twacokire tukiuma kuu mami witu akiuga ni ona warie kundu gwitagwo Narok handu hetagwo Sindagara na Irigia Ngare tugigithamira kuu tukiuma Kahugu-ini riu tugithama mugithio na Irigia Ngare Mathai-ini tugiikara kuu ningi Mathai-ini tugithomera kuu githomo kiria twatigitie ningi o muthenya umwe wa mithenya tugikora ningi ni twaingatwo hindi ya crashes tugicokio kuria tutoi niko no ithu twarandire Nairobi no Nairobi twaranditi gwitu kana kwa andu aitu ni kwa andu othe kuria andu macamanagia nigetha mundu yethere hindi ni rikitie form 4 ndinarikia form 4 tondu no aigwa ti maundu ati twirigireire ni kuingatwo riu twekora twatuika ma IDP we ugituika IDP uguthomera guti kundu gwa guthoma by the way ugithoma ni kiiganira hau wakinyire kirathi kiriku riu githomo kiiganire class 8 yeah ni ngai uyu ni amakagia muno tondu riri andu aria andu yani ngai akurathimaga nginya ukaga reason yaku ya ati thomete tondu ri muthomo kana ndiki gutikoragwo kwa ngai gutithirutaga wira ucio nuona grace ya ngai yoka ihumbira maundu maya mothe twitaga njugaga githomo ni kiega mundu ndakage guthoma na ndingiuga uguo ati nigetha mundu ndagathome no ni nyendaga ku encourage andu aria ringi mekorire maundu-ini ta maria ndikorete kana maria manakora andu aria angi mundu agakora tondu ringi wakwa githomo kiiganu kana maundu maria uge expectire okorwo na motima iganu ri ukaririkanaga ni kuri grace ya ngai neo ihitukaga mihaka yothe ingitua gugutindika ndiri mihaka riu turera mundu atiriri ati twage communicate tukamwira ati ona gikorwo ni wandaga guthoma na ndwathomire kiria ngiigite no ugatuika na ni agathondeka njira iyo ni agathondeka hindi iyo ni wamenyaga wi muini hindi iyo ndio hindi iyo kana ni ngaina reke njuge ndainaga tu Sunday school na kanitha-ini no ate gukate nduke ati riu ndi muini ati urutaga nyimbo ciake studio kaingira studio kaina kana muini ungigwika handu bururi-ini ndiari na uguo ni ndoenye na kanitha-ini gaitu just that otoro na ithu tuinaga otore wina kana kaina bafu uguo na uguo ndoi ugucoka kwambiriria kuina riu ni muoka Nairobi ugucoka muthie nako tondu nituka Nairobi ri ti muturire watwagirira ati nikio twi Nairobi no haria twekorire twarekio ni mbathi ciari urira haria twaicire mbathi hindi ya crashes nigetha turute kuria twariri ya tuitirire Nairobi twambe tuhoe toro mami witu ebange tondu hindi iyo tukiri anini tucoke riu amenye uria egwika na ithuĩ so tugikigiika hau ndanaria uhoro ucio muno wa kugiikora twatura kanyumba kanini ga 10 by 10 turi ithuothe tuciaritwo turi ana ngugi riu no imagine ciana inya na mami witu ka 10 by 10 kau no kaiganire gitanda gia 2 nigetha mukiena ga space ga gwika undu na ga space kau ri ti ati ni njige giteta giki igo giteta giki kaigitwo ga sturu kamwe na ga thitobu ga gukiruga nyumba igakiihura ki so tugikirira ku na tugigikura ciana ici ingi ni ciathomire ona wa yangi gutire mundu wathomi haria mundu akinyite hindi ya crashes ri aumirire uguo na kigira aimie na karia atuite na karia agethete agithie guthima na ti ati tutingiathire na mbere no gia guthomithio gutire tondu ona riu twekora tiga nguere yari mwiriri gutire kindu kingi ti mami tu ne kurigwa atiriri ni aya ni irio ngwethera riu kana ni bithi ni matwarithie na mbere na cukuru tugigicokia ngatho ni haria twagikinyirie ithuothe githomo tondu gutikire mundu takioire twari ake mami twatwirire atiriri agithi mundu wothe ndoe kwandika ritwa riake wi sawa andika kono wahota kwandika we thiu gatungane no horo we sawa aiko ritwa riaku no wandike tugikimira thengio ni undu woguo na tugithie na mbere na muturire ukahora tukihacuraga kuu riu hau ndiambiriirie kuina hindi iyo ni ndaikaikaria na mami kuu kanyumba kau twaikaraga ka 10 by 10 so ndirio ku mami twahinguraga thoko to ni kwambiriirie kwendia gathukuma ri ndirio ku kanyumba-ini kau ri ngaiguaga
nĩ ta ndĩna kĩũndũ kĩa kwenda kũnjĩra we uma thiĩ wĩhang'ie ona korwo ũrĩa mũnini thiĩ wĩhang'ie ta andũ arĩa angĩ ngiuma ngĩthiĩ ngĩandĩkwo wĩra house girl ngĩruta wĩra wa nyũmba o mĩciĩ ta 3 after that ngĩcoka ngĩikũrũka ningĩ Gatũndũ rĩu Gatũndũ ndathiĩ tondũ sister ya mami rĩu my aunt aikaraga Gatũndũ ngiuga thiĩ Gatũndũ rĩu ndĩkũ gwa tata ũguo rĩ o njikarĩte kũu rĩ ngĩona wĩra wa kwendia mabuku handũ bookshop-inĩ yang'ethanĩrĩte na gĩthĩi kĩa mũtu so ngĩambia kwendia mabuku kũu ngĩandĩkwo na ndarĩhaga kĩndũ ciringi 1,000 mũico wa mweri ngĩkĩgeria gũkĩmanage 1,000 ndaikaikara na ningĩona kanyũmba kanini ngĩkomborera ndĩikarie tondũ ndĩragĩkũra no ũrakũra no ndĩraigana haya rĩu ndĩ kanyũmba-inĩ kau rĩ ndaheo 1,000 rĩ ngakĩrĩha kanyũmba gakwa karĩ ka mau magana 3 karĩ ka 3 na ngakĩruta taithia igana ngatigaria maigana ngatiga 6 ndĩbange thikũ 30 so hau rĩ niho haimagĩra ũhoro ũrĩa maigua ngiuga atĩ nĩ ndahataga gĩthĩi-inĩ kĩa mũtu nĩgetha nyone gĩa kũrĩa is it a real story? Yes it is tondũ rĩu 6 matigara ngũgĩ rĩ na thikũ 30 rĩ ngũrĩa atĩa rĩu na matikũrĩkĩrĩria budget yothe matingĩrĩkia mũico wa mweri nĩ ndenda kũgũra irio cia kũrĩa ndĩ mũirĩtu ndĩ na maũndũ no gwĩbanga tũmaũndũ twaku ndĩ na maũndũ mangĩ ndĩrabatara gwĩbanga rĩu ciakĩaga kũigana ngona njĩra ĩrĩa nguhĩ rĩ ngagwa gĩthĩi-inĩ kĩrĩa kĩhana gĩthĩi kĩu nĩ wona kĩna mũtu gĩa gĩthĩagwo mũtu hau andũ marathĩra rĩ njikarĩte ũguo thimĩrĩte nĩ ndĩona nĩ kĩraitĩka rũitĩki thĩ na ngona gwĩkinya hwaĩ-inĩ floor ndĩraga rũitĩki rũhana tarĩ mũtu koguo ingĩcokereria ndiagĩte ngima na kũrĩa ndũkĩrĩ gwa gũcoka nginya kũrĩa mũciĩ rĩu ngũgĩcoka kana nĩ ga 10 by 10 mami tũ ndendeithia kũrĩha nyũmba ndangĩhe irio tondũ na arĩa ndigire gũkũ nao no wĩra no nake we mwenyewe kwĩhe irio na kũhe my last born rĩ no thĩna so ngiuga hacũni ũrĩa ndĩ Ngai no akandeithia nyumĩre kũrĩa ngaumĩra nĩguo na tondũ hĩndĩ ĩyo ndarĩ kairĩtu kanini kendete Mwathani na nĩ ndatũra njĩtĩkagia Ngai atĩ maandĩko marĩa maigaga atĩ Ngai nĩarutaga mũthĩni rũkũngũ-inĩ akamuoya na igũrũ rĩ mũthenya ũmwe Ngai no akanjĩkĩra nĩ wĩtĩkĩtie ũguo mũno ndarĩ wĩtĩkio ũrĩa mũgũrũki atĩ ona angĩkorwo thaa ici hana ũguo hana nĩ njũĩ mũthenya ũmwe Ngai no akandeithia tu so rĩu wathiĩ okoya mũtu literally ũkahata literally kĩhato ngũgĩ ngahata floor ndahataga floor hwaĩ-inĩ marĩkia gũthĩrwo mũtu rĩ ngahata rĩu nĩ ta kũria woririe ha gũthiaga kũhata ũkamenya nĩkĩ ndĩmũhatagĩre gĩthĩi ti kũria ndoririe tondũ gĩthĩi kĩu rĩ nĩ kĩa guka wa Beni Gĩthae Mpendwa rĩu na tũkĩng'ethanĩire ũguo rĩ na tũkĩrĩ family ĩmwe mũrakĩmenyana na twĩ family ĩmwe by the way twĩ family ĩmwe na Beni mũrirĩted yes okay ndĩramenyete ũguo so rĩu ndekaga atĩrĩrĩ o ũguo tondũ nĩtwainangaga na Beni hau gĩthĩi-inĩ we akorwo gĩthĩi-inĩ kĩu kĩa guka wao nĩho andĩkĩtwo nake ona akĩandĩkĩtwo gĩthĩi-inĩ gũthĩa mũtu na tondũ nĩtũng'ethanĩire rĩ rĩu nĩtwendete kũina tondũ rĩmwe nĩtwacemanagia yuthi ya kanitha kona ya gwitũ tũgekora twĩ hamwe rĩu nĩtwarĩ hũthĩra ya kũina na Beni tũgaikara hamwe tukaina rwĩmbo tugathiĩ ku perform so rĩu rĩrĩa twĩ free tarĩ busy kwa mabuku nake ndarĩ na customer athĩra mũtu rĩ tugaikara hau nja rĩu tũgakĩambia kũina rĩu ũgĩthiĩ kũhata gĩthĩi-inĩ Beni wĩho Beni arĩ hau no matiramenya rĩrĩ mũtu ũyũ ndĩrahata gĩko gĩkĩ rĩ nĩ gĩa kũrĩa wameraga ũratwara kũ cia kũhe ngũkũ cia tata ndamera nĩ wa ngũkũ cia tata no ti cia tata niĩ nĩ ndathiaga kũrĩa rĩu ndagĩthiĩ kanyũmba karĩa gakwa rĩ hwaĩ-inĩ ndahata mũtu rĩ ngakĩara kĩratathi hau ngaitĩrĩra rĩu kĩmũtu kĩrĩa hatire ngagĩcagũrania tondũ kĩrĩ na mahuti manyeki ndũ gĩko kĩa iratũ ngaruta rĩu ũcio ndakatĩrĩ ngaruga naguo ngima na nĩ ũkũrĩa ngima wega mũno wega ndũkorwo na thĩna ndiarĩ thĩna Ngai nĩandeithirie mũno ndiarwarire rĩu nĩ ũkũrĩa mũtu ihinda inene nĩ ngũrĩa ihinda inene tondũ rĩu naigua rĩu ngiri ĩno ndĩraheo bado ndĩkũnjigana koguo nĩ ngũikara ngĩhatangaga mũtu na nĩ ndakenaga ngĩhata mũtu njuge ũguo tondũ nĩ ndamenyaga no nyeni ndĩrabatara no matharũ na matharũ nĩ ndahoyaga kũu kwa nĩimba arĩa mahandĩte nyeni koguo ndaheo matharũ rĩ ngima ndirĩ nayo haha nĩ ndĩte na ndĩ sawa season ĩyo na ndĩarĩ nditũ kũrĩ we ndiarĩ nditũ ona akorwo ndianjiguithagia wega tondũ ndariga kana andũ arĩa angĩ noguo matũraga ngũgĩ no tondũ ndakwĩra ndarĩ na wĩtĩkio Ngai no akandeithia rĩ ndarĩaga tu ngĩtĩkagia Ngai ĩndĩ na ndũrĩ ũraina hĩndĩ ĩyo ndinĩte no ndĩraina kanitha-inĩ na rĩmwe ndathiaga kũina ngaririkana ngima ĩrĩa ndĩrarĩire hwaĩ ya mũtu wa kũhata thĩ gĩthĩi-inĩ ngarĩra mũno
no ngira Ngai thengio to mandũ ekirire ndagicicio twacamania kanitha-inĩ gutire mũndũ rona nda yakwa ngũrĩte gĩko na ũrĩa ũngĩ arĩa kĩrĩa kĩege kũrĩte ithuothe twathi kũgoca Ngai rĩ tũraroga rĩmwe andũ ahũnu ona so hĩndĩ ĩyo rĩu ndikĩinĩte ndĩ kanitha-inĩ ndarĩ o mũyuthi kũu na mũcirika mwega mũno wendete kũgoca Ngai na kũinana hĩndĩ ĩyo wĩ mũhonoku ũrakarengarenga ni ndahonokire ndĩ kanini niĩ ndahonokire ndĩ kanini ngũgĩthiĩ ndingiuga hana ngũgĩre kĩndũ ithuĩ tũgĩkahonoka nĩ tũkorwo tũthiangĩte ri mũrangĩte ithuĩ ona tiga ũguo ona tũrehonoku tũgathiĩ tũkoima tũgoka tũtaga mũkĩthiaga rĩu ndereka rĩtu kega mũno ga Sunday school so rĩu ngĩgĩthianga ũguo ndĩrĩ kanitha-inĩ rĩ ningĩ ndoima ha mabuku nĩ ndona wĩra ũngĩ mũkawa-inĩ no nĩ mũkawa ũrĩa wa gĩcagi ndika ngũgĩ nĩ wakorire mũkawa ũcio warugagwo cai mũgacabwo na kangirathi karĩ na kona nyingĩ ndakamenya ona rĩu no gatũire na kũrĩ icagi-inĩ ũgacoka gacikora ikĩrio cai thĩinĩ wathiĩ ũkorogage cai mbere so ngĩkĩandĩkwo mũkawa ta ũcio ndarĩ wĩita na nĩ niĩ kacia so ndĩ kũu tondũ nĩ ndateithagia mũndũ ũrĩa wandĩkĩtwo kitchen kũruga mandathi na chapo ngĩruga ũguo mũthenya ũmwe rĩ ngĩigua rwĩmbo rũraina thĩinĩ wakwa gĩthauti kĩroka na kũu no ndiranyitithania tondũ ona ndirĩ na meciria matĩ nĩ ngaina ngapuza ngatiga ningĩ hĩndĩ ĩmwe njikarĩte nyũmba ũguo rĩ ndaimĩra wĩra rĩ ndaingĩra nyũmba gwakwa rĩ ngĩigua thauti nene yanjarĩria ndĩ nyũmba na hĩndĩ ĩyo ndĩ mũnini ũmenye ndirĩ ndĩramenya nginya kana nĩ kũrĩ Ngai waragia na angĩkorwo nĩ aragia ndaragĩria rika rĩakwa ciana aragĩria hunjere tũigua nene me marĩtwa manene you know so rĩmwe ngĩigua mũgambo wa nyanĩra ũkĩnjĩra atĩrĩrĩ anĩrĩra ũgĩgĩa Ngai na hinya mwĩ thĩinĩ wa Mwathani ngĩigua mũgambo wanjarĩria ũguo tũraria ngĩcoka ngĩigua nyũmba ĩrĩa ndarĩ yaihũra guoya ngiuma ngĩũra tondũ ndinanyita nĩkĩ kĩu na nĩ kĩũndũ tũramenya nĩ atĩa ndinanyita ngiuma ngĩthiĩ ndauma ndathiĩ rĩ ningĩ mũthenya ũngĩ ndoka ndaingĩra nyũmba rĩ njikarĩte oro ũguo rĩ ngĩona ta ndadisappear ndirĩ nyũmba rĩu ndinona ta ndĩ nyũmba ndona kũndũ ndũgamĩte mbere ya andũ aingĩ mũno itarahota gũtara mũico wao no ndũgamĩte mbere yao na kũrĩ ũndũ ndĩramera na nĩ ndĩrahoera amwe makahingũka maitho no ndiranyita ũhoro ũyũ ũrathiĩ atĩa ndiamenyaga nĩ Ngai ũrani prepare nĩ ũndũ wa ũhoro ũrĩa wĩ mbere so ndaikara mũgambo ũrĩa wanjĩrire anĩrĩra ũgĩgĩa Ngai na hinya rĩ ũgĩthiĩ na mbere na kũnjarĩria ũkĩngiaga rĩu rĩmwe njikarĩte ũguo rĩ ngĩigua thauti ĩkĩina ningĩ ngĩigua ndambia kũina atĩ gĩa Ngai na hinya no ndĩrĩkagia ũgatigĩrwo hau we nĩ waheo tune ndaiguire o ũguo tu na ngĩigua ciugo icio ndatũra njiguaga na ũhoro ũcio ũgĩthire hau ndĩarĩkire hai nĩguo ndateng'erie kwĩ pastor wakwa ngĩmũria atĩrĩrĩ ndiramenya nĩ atĩa kũrathiĩ kana nĩ mũgũrũki kana ndĩ sawa no he mũgambo ũcokete kũnjarĩria ndaingĩra nyũmba na rĩmwe ngaigua nĩ ndoyo ndatwarwo handũ ndĩrona maũndũ tarĩ ũguo rĩu ndĩrona ndĩ haha you know akĩnjĩra atĩrĩrĩ na njĩni ndeciria Ngai nĩ arakwarĩria thikĩrĩria wega ngĩmũria pastor mwana ta niĩ kũnjarĩria anjĩre atĩa so agĩkĩndwarithia kahora nginya ngĩmenya ũrĩa Ngai aragia nĩ ndagĩthire oro ũguo ngĩkĩambia gũkĩina nyĩmbo ciakwa nĩ ũkwandĩka rĩu ngĩaya na hinya rĩu rĩmbo rũrĩa nderirwo na ndaiguire rũina matũ-inĩ kamũhari kau rĩ ngĩigua rwĩmbo rũu tondũ tune ĩyo ndĩrandigithĩria hĩndĩ ciothe ona ngomete nĩ raina rĩ nginya ngĩthiĩ na bara mwĩ thĩinĩ wa Mwathani ngĩdecide kuoya karatathi nyandĩke ũhoro ũcio rĩu rĩ ndathi kwandĩka rĩ ngĩririkana maandĩko marĩtie ũhoro wa gĩa Ngai na hinya mwĩ thĩinĩ wa Mwathani ngĩhumbũria rĩu Bible rĩu ngĩthoma rĩu ndathoma ũhoro ũcio wothe ũgĩũka wa gĩa Ngai na hinya ngĩthoma rĩu ũhoro ũcio wothe rĩu ngĩwandĩka rwĩmbo rũgima kuma hau ciambĩrĩirie gũka rĩu warwandĩka nĩ ũgũthiĩ kũrũina ndikũrũina hĩndĩ ĩyo tondũ na ndiũ itwaragwo na ndũĩ na mbeca ndirĩ mbia ndiũ itwaragwo kũ na kũrĩa itwaragwo nĩ kuo kũ rĩu koguo ndaigire rwĩmbo rwakwa mabuku-inĩ ngĩambia kũina nyingĩ ngĩigua nĩ iroka ngĩandĩka gĩtiribũ-inĩ kĩu rĩ Ben nake agĩkorwo nĩ oka Nairobi na nĩ ina rwĩmbo rwĩtagwo mwĩrĩ ũyũ aina agĩũka na gakaceti akĩnjĩra Jane ndĩrainire kaingĩrigwo Ngai rũĩ magerera kũ Ngai akina na ateithĩka atĩa ngĩthikĩrĩria rwĩmbo rwake ngĩgũinĩte wega mũno ngĩmũria atĩrĩrĩ ndũkĩndeithie mambeni ũrĩa ũrekire na nĩ nyina ĩndĩ na nyĩmbo ciakwa na ndĩ ngatwara kũ na ngeka atĩa nĩoĩ nĩ wĩinaga hĩndĩ ĩyo nĩ iria tũinaga nake tu kanitha-inĩ no ndũĩ nĩ wandĩkĩte ingĩ ndoĩ nĩ nyandĩkĩte ciakwa ndoĩ so ngĩkĩmwĩra akĩnjĩra haya nĩ wandĩkire ngĩmwĩra nĩ ndandĩkire
na ndinacio mabuku-inĩ no ndiĩ gwĩka atĩa. Akĩnjĩra niĩ ndathire kwĩ mũthuri ũyũ wĩtagwo Kamaru nowe wandeithirie the late. Akĩmũria atĩrĩ na niĩ ingĩthiĩ no ndeithĩke. Akĩnjĩra no ũteithĩke we thiĩ tu Nairobi gwake. Akĩnjĩrĩra kũrĩa akoragwo Nairobi. Hĩndĩ ĩyo rĩ ngiuma kũrĩa ndarĩ Gatũndũ ngĩcoka rĩu ningĩ mũciĩ kwa mami nĩgetha Kateni-inĩ karĩa nĩgetha nguhĩrĩrie gũkũ ndĩrerirwo. Koguo rĩu ndathiĩ kũrĩa rĩ ngĩthiĩ mũthenya ũmwe taũni akoragwo handũ hetagwo River Road. Ngĩthiĩ rĩu gwa Kamaru rũcinĩ tene kairĩtu o kanini we kaimĩte gĩcagi. Ngĩthiĩ ndathiĩ rĩ ndiamũkorire no nĩ ndakorire mũirĩtu wetagwo Sarah Irara andĩkĩtwo wĩra kũu na nĩ mũini. Ngĩmwĩra niĩ njĩtagwo ng'ania nyumĩte kũna kwa Beni na ngũkĩte gũkũ tondũ nĩ ngwendaga ndutĩre rwĩmbo. Rĩu Beni nĩatuĩkire celeb. Rĩu Beni matikĩmũmenyire. Hĩtwo nĩ akĩinĩte mwĩrĩ ũyũ. Rĩu no nginya njũke na rĩtwa rĩu na tondũ mwĩrĩ ũyũ yakĩrĩ production ya kũu nĩ maramenya ũrĩa ndĩraria ũhoro wake. Ngĩmera rĩu ngwendaga kuona mũthuri ũrĩa wĩtagwo Kamaru tondũ ndĩna nyĩmbo ciakwa ngwendaga ndeithie gwĩka atĩ. Makĩnjĩra ndarĩ kuo ĩ mũirĩtu ũcio wĩtagwo Sarah akĩnjĩra atĩrĩrĩ nĩ ngũgũteithia rĩngĩ no age kuona mamwĩtaga mũthee na ithuĩ nĩguo twacokire kũmwĩta no age kuona mũthee gũkũ wabici no tondũ Sunday ena crusade Uhuru Park rĩ niĩ ingĩkwĩra ũgoka Uhuru Park na woka rĩ ũkanjetha nĩguo nguonanie nake. Noguo nĩguo ndekire ndang'oang'ũire o Uhuru Park na ndathire magũrũ ndikore ngũgĩ tondũ Nairobi ndiũĩ. Ngĩgĩũkĩra tene niĩ ngĩgĩthiĩ Uhuru Park ngĩikara kũu. Rĩu rĩrĩa ndonire nĩ ndona mũirĩtu ũrĩa ngĩthiĩ ngĩmwĩra nĩ niĩ mũirĩtu ũrĩa ũrokĩte wabici kũrora Kamaru ũndeithie. Akĩnjĩra nĩ sawa waikara harĩa gĩthomo gĩathira rĩ teng'era harĩa niĩ nguonani nake. Ũguo nĩguo ndacemania na Kamaru ngĩmũgeithia akĩnjĩra tũcemanie wabici rĩu akĩhe mũthenya wa gũcemania wabici gwake. Ndathiĩ rĩ ngĩmwĩra ndakĩenda kũina na nyumĩte kwa Beni Gatũndũ. Akĩnjĩra ũgwĩka atĩrĩrĩ kairĩtu ũthiĩ ũnjĩkĩrĩre nyĩmbo ciaku gakaceti-inĩ gaka ũndehere thikĩrĩrie. Ngĩmera rĩu rĩ niĩ kĩndũ itarĩ nĩ kaseti. Akĩnjĩra nĩ ngũkũhe gakaceti gaka. Ngĩmera ngwĩkĩrĩra kũ ũthiĩ ũharũkie redio-inĩ ndũĩ rwa ndari tondũ nginya redio tũtirĩ rĩu na ndiũ ũrĩa ciĩkagwo. Ngĩmera ithuĩ redio tũtirĩ ona kĩ gwitũ tũtirĩ no hoire kwa neighbor. Akĩnjĩra thiĩ wethe kwa neighbor hoe ũharũkie gakaceti gaka ũguo ũhinye hau ha kũrekondi wĩine warĩkia ũndehere kanyamũ kau. Ũguo nĩguo ndekire ndahoire kwa neighbor ngĩharũkia gakaceti ngĩrekondi ngĩina ngĩmũtwarĩra. Athikĩrĩria akĩnjĩra kairĩtu nĩ ũraina wega mũno no rĩu ũraina tarĩ gĩthũngũ gĩkũyũ. Tondũ nĩendete mũno nyĩmbo cia Dolly Parton. Rĩu nĩ ndainaga gĩkũyũ kĩhana kĩnyitanu. Rĩu gĩkũyũ nĩ kĩendaga kũrekio ciugo nĩgetha kiumere wega nĩgetha kiume gĩkũyũ. Rĩu ndainaga kĩhana ta gĩthũngũ. Nĩ akĩndeithirie ũrĩa ngũhota kũina gĩkũyũ kĩega na ngĩkĩina volume ya mbere gĩaga ina hinya o ĩrĩa ndagĩtungĩte nĩ Kamaru wani record. Yo imarĩ nĩ kuma wega mũno. Nĩ kũkũhe rĩtwa? Ĩĩ no nĩ ciambaga kũrora mũndũ kwĩrorera mũndũ ũguo yoneka wĩ serious. Akaciamba gũthimĩra ũguo cioneka wĩ serious. Ĩgĩkĩamba gũthimĩra hanini o ũguo kĩndũ mĩeri 4-5 months no kuma hau harĩa yapikĩire yathire ngĩrigwo kana nini ndai. Hĩndĩ ĩyo redio nĩ kwarĩ redio ta Kameme na Inooro na iria ingĩ. Hĩndĩ ĩyo gũtiarĩ in fact Kameme yacoka kumĩra thutha na o ithuĩ na Kamaru na mũndũ wetagwo na Hashon Maina na Beni rĩ nĩ ithuĩ twakaga advert ya Kameme. Yes gũtiarĩ Kameme gũtiarĩ kĩndũ kĩngĩ rĩu tiga nyamũ ĩhetagwo anga VOK good VOK ĩyo anga na coro. So Kameme kĩhingũrwo twatinda kũu tũkĩrwo Kameme kayũ ka mũingĩ twatinda studio tũgĩkĩra nyamũ ĩyo nĩgetha gaikio kau ga Kameme. So gũtiakĩrĩ kĩrĩa gĩatũteithirie kũmenyeka ithuĩ nĩ crusade tondũ Kamaru nĩ arĩ mũthondeki mũno crusade akorirwo ahonoka. So twamenyekeire kũu rĩu ithuĩ na Mother Son na Beni Gĩthai nao twamenyekera nja. Rĩu redio rĩu ciacoka rĩu cia mũkora rĩu redio ciatũkorerera kuo rĩu ciagĩtũkora rĩ ithuĩ twakĩrĩ kuo mbere rĩ ĩkĩamba gũgĩtũteithia ithuĩ tũgĩteithĩka mũno. Kameme yahingũrwo nĩ yatũteithirie na rĩu Inooro rĩkĩhingũrwo na redio iria ingĩ ciothe ikĩhingũrwo. Rĩu nĩ ũkũina albums ingĩ mũno kwanja ndiagĩcokire ngĩkĩina volume 2 3 4 rĩu cithiĩte na ndimenya nĩ cigana. Rĩu no hambĩrĩria kũmenyeka rĩu rĩtwa nĩ rĩambia gũcenjia. Mũtũrĩre waku nĩ ũgũcenjia? Nĩ ũgũthiĩ ũgĩcenjagia o kahora tondũ rĩu iria ndaina cia mbere gĩaga ina hinya rĩ ndirĩ mbeca cia kũrekondi no nĩ ndarekondi mũthuri wĩtagwo Kamaru. Nĩ ũkũrĩhia?
ndekundihia hindi iyo no ngurihio karia getagwo maripo ya polepole na kegoro ta kindu kingi so akinjira atiriri kairitu tondu ndui na mbia ri nigukurutira nyimbo ciaku no nawe ndikuheaga mbeca cigana uu ndaheagwo 10% kuma he kiria kirendio hindi iyo gutiari VCD kwari cassette koguo cassette endagia igana rimwe wholesale 150 retail koguo o cassette endia ila ni wholesale kana ni retail ndaguthago imiko ici ingĩ nĩ ciake ici ingĩ akehora nacio na wendo akĩna thĩna tondũ kĩna option ingĩ ndiarĩ na thĩna tondũ na 10 rĩrĩa ndionaga ngũgĩ koguo nahetwo 10 no ndĩona no mbeca nyingĩ no mbeca rĩu cia mbere kuoyo ingamate ũguo ciĩ hamwe rĩ ndagũthirwo ngiri 20 mwico wa mweri wa mbere nĩ wetĩkagia nĩ ciaku ndĩkũria ndiahotaga gũthiĩ Nairobi kĩbaũ nĩ mbeca nyingĩ we that time after me ndakohete ũguo na ticio tondũ nginya kabagi ndiarĩ kĩndũ ndarĩ ndathiĩ ũguo ndagũthwo mbaũ ndero kairĩtu karwĩmbo karia gakuũra-inĩ nĩ karakũheire mbeca hena mbeca ciaku ngĩũthwo gĩbaũ ndoragia ndĩrĩinũka rĩ ngĩra mami ũka nona tũrĩmbo tũrĩa ndainaga ũkanjĩra ndĩrarĩra ngĩina tamaka nĩ ndaheo mbeca ngĩmera mami ndenda tũthiĩ shopping tutini tukite shopping ni haria twatengagĩra kamutu rĩrĩa kararugwo kamucere nuthu kana kuota rĩrĩa kararugwo tondu cia gwĩka shopping gũtirĩ ngĩkĩra mami tũthiĩ shopping tũrehe nyũmba mĩeri igana ũna tondu ndiĩ kana nĩ ngũheo ingĩ ta ici tũgĩgĩka ũguo mweri wa mbere rĩu kũrĩa nĩ umĩrĩra kũrĩa Gatũndũ rĩu nĩ ndoima rĩu rĩu woka wĩini-inĩ rĩu nĩ ndoka wĩini-inĩ no rĩu ti wĩini ũrĩa atĩ ta rĩu atĩ ũngiuga atĩrĩrĩ atĩ nĩ wĩini wa o mũthenya handũ ũngĩkoraga nĩ ũreka maũndũ ma wĩini no rĩrĩa kwĩna crusade rĩrĩa kwĩna crusade no rĩu rĩ nĩ ndona hĩ reke nguhĩrĩrie Nairobi nĩgetha mbia ta ici ndetirwo rĩ gakĩguthũka ngakorwo hakuhĩ so rĩu ndakĩo cia mbere ũguo gĩthiĩ na mbere na kũheanga rĩu mũico wa mweri nĩ aheaga tũgathiĩ ũrĩ ngakora ndaheo 25 20 igathiĩ gwĩkĩambatagĩra o kahora tondũ yathire kĩambata nginya kĩambata biũ rĩu kuma he tũbeca tũtũ ndaheagwo tũnini rĩ kuma mĩeri ya mbere rĩ nĩ ndambirie gũcĩva mbeca ciakwa tũnini tondũ hau mbere rĩ nĩ ndatũrahoya Ngai kuma tũingatwo hĩndĩ ya crashes ngera mwathani ũngĩkandathima nĩ ngenda kũruta mami witũ nyũmba ya gũkombora ndĩmũtware hake no ngĩanjũrie nĩ kũ ngũmũtwara ndwarĩ na idea na nĩ nakĩ ndiũĩ no mũthenya ũmwe wa mũthenya nĩ ngamũtwara na hĩndĩ ĩyo ndĩramũtwara njigana ũũ rĩu ndĩrera mami atĩrĩ mami ndũkamake mũthenya ũmwe ndĩgũtwara gwaku akanja we nawe rĩ ũrandwara nake ndĩwĩhotete you know tondũ nake nĩ arigwo atĩ mwana ũyũ ũraria maũndũ mahana ta ma kũgũrũka arandwara nake you know ndarĩ wĩra ndarĩkia cukuru tiga tũrĩ mbora-inĩ haha kũndwara nake na hĩndĩ ĩyo gũtiakĩrĩ na igweta rĩu inene gũtiarĩ ona ndirĩ mũndũ ũramenya nĩ ndaina so polepole ngĩambia gũsave tũbeca twakwa ngĩona nĩ ndasave tũbeca tũigana ũna mũthĩa ũrĩa ngĩmũkora Kamaru ngĩmwĩra mũthee niĩ tondũ tũikara kanyũmba ga gũkombora tũikaraga Makongeni Jogoo Road kanyũmba gaitũ nĩ ga gũkombora na tũtiganagĩra tũhoyaga toro gwakinya nĩ hwaĩ-inĩ no nginya tũhurunjwo ũguo amwe mathiĩ ũguo tondũ tũtingĩiganĩra no nyende Ngai angĩndeithia na wĩtĩkĩre tu ũndeithie nyone onakorwo no nyone kaburoti kanini rĩ ngũrĩre mami witũ na mbeca iria nini ũheaga nĩ cĩvĩte imwe tondũ nginya mũgũnda ndiũgũragwo atĩa no nĩ njũĩ nĩ kũgũragwo mũgũnda so Kamaru akĩnjĩra nĩ sawa we rĩ thiĩ wethe kũrĩa ũkũigua nĩ kũrendio kana harĩa ũngĩenda rĩ mau mangĩ nĩ ngũgũteithĩrĩria ngĩthiĩ handũ hetagwo Muigai-Inn harĩa ngĩona handũ handĩkĩtwo plot for sale ngĩingĩra kũu thĩinĩ makĩnjĩra mena plot Juja ũgĩthiĩ Juja farm ngĩmera no nyende kuona na ngagwĩciria nĩ manjiraga tondũ ndiokana na ndĩ marigwo mũndũ ena courage ĩrĩkũ na ti andũ maragĩkũmenya matimagĩ kuona TV-inĩ kana kĩ tiga gwitũ nyũmba na gwa Kamaru so ndagĩthiĩ ndona rĩ ngĩcoka ngĩra Kamaru atĩrĩ nĩ ndona rĩ mũgũnda no nyende ũndware mũthenya ũmwe agĩbanga agĩkĩndwara na agĩthiĩ akĩona agĩkĩnjĩkĩra maũndũ marĩa mekagwo ma mĩgũnda search na kĩ hĩndĩ ĩyo ndioĩ agĩkĩnjĩkĩra macio mothe na akĩnjĩra wĩ sawa kairĩtu no ũrĩhe wĩna tũbeca twa kũrĩha ĩndĩ na tũbeca ũrendio mbeca cigana mũgũnda atĩrĩrĩ nĩ mbeca nyingĩ hĩndĩ ĩyo no rĩu gakĩrĩ mbia wakĩendagio ngiri 40 na warĩ nacio ĩni ona ndakĩgũrire ici ndanĩte kora naka igĩrĩ hamwe
ngimera handi agete o kindu igana rimwe savete no nyende kugura twiri tondu ni twiri tunyitanite so ngigura ici igiri na ngimenya tondu nanie ni ngenda mami tu amenye Ngai uria nyinagira turi bo tuonaga ndio mami tu ndari muhonoku ni ngenda amenye kwina Ngai matuini na Ngai uria ndimwiragira ati muthenya umwe ni ngamucenjeria muture ndimurute kwa gukombora ndimutware ri akona ni kuri Ngai ucio wika maundu so ngimenya ngumiiga uguo ngirite na ndikaiga ndagurire handu kana kuri undu njikaga ndagura mugunda ngeiga hau ngithie na mbere na gu save tubesa twako tunini ngikora my cousin ngimena ndenda gwaka kanyumba ka bao na uthimi ndirethi na unjakire nyumba ya bao ya mucigana inya na ndukere mundu ndeto icio kire ki ngimutwara brotini ngimuonia makinjakira nyumba nekirika yarika ri muthenya mwagira mami atiriri mami no ndakwirira ati Ngai muthenya no ari turuta handu makati ndakua ngoro Ngai no ari turuta no ari kuruta haha agutware gwaku mami ndaratekia bado tondu ndarona ta kuri kindu ta kiu muthenya mwangi mwira atiriri gwakia muthenya ndabangire ru ni ngumuthamia ngimena mami ndenda gutwara nyumba iho nena nene at least tungikiiganagira ha ithuothe handu hatutinde tukihoya toro akijurije ni nyumba iri hagwo nu ngimena ndukamake tubesa turia heagwo tunini tutaithagia kuriha nyumba hire nyumba ni irikire na ndagura nginya furnitures well equipped kora thaka ngikigura indo ire ndahotire kugura hindi yo muthenya wagikira ndamwirite ngumutwara ri na gateni baitari gatigire indo nyingiri tiga gatanda na thituru na thitofu atire indo no ru hari indo imwe cia nyumba ndathia ngioya gabara koguo ndokire ona gakari kanena nene agikirwo indo icio na ngithingira tu tungi na ithu tukiiganira tondu no hau ndikire na mutakaya wakwa ni tukiiganira oro hau so twathie ri kuria ndatwarire mami akirora kijire guku ni kutuka njunjai akamba kirigwo ati we na matharu make mari endagia ri arithiaga atia makongo na koima guku twaingira ngimwira atiriri twi compound ngimwira mami ndirikana maita maingi ndindangikwira ni njitikitie Ngai ugeka maundu na ni agakuruta guku agutware gwaku guku tuoka ni gwaku na gutire mundu gakuria kiuria kana kuria mbeca cia kuriha guku ni gwaku mucii mami aikarire thi aririre ngogi aririre aikarite hau nja akijuria Ngai mwana wakwa uguo igaga niguo ngimwira na Ngai nikite niguo na Ngai niwe wikite uria ngwiraga uhoro wake mami twamenyera Ngai hau ahonokera hau nginya muthe so akiingira na akiona mucini mwega na agitura no ndagicokire ngikimucenjeria lita no gucoka ningi muthamie ndikumuthamia no niguo kimucenjeria mucini igwa ndambite kumwakira wa mbao kuringana na uhoti wakwa haria wakinyite riu thutha ndagicokire ngimwakira mucii munene wake na ikarago na kuona umuthi uyu kuona thaa ici no ngithie ona ngingira njunje urie kwa wa Jane wiragwo guku riu ri ni uguthii na mbere na wini waku Ngai akiambia kuhingura maundu ngikina volume ingi riu thutha ucio na ndainire volume 2 de kwa producer volume 3 ge produce riu ndauta maguru riu no ambie gutuika chap riu ndatuika producer kwa githaka ngikira record ciakwa riu ikomirire ndaya ungitiga kuhe ikumi riu ni ndire we niwe mwene indo riu ni nie ciothe igana kwa igana ni ciakwa riu hindi radio ni ciukite hindi yo riu naigua radio ni ciambia guka tondu hare ndaini ria mbere naigua kameme ne yoka riu kuma wiki hinguka nyingi riu no wambia kuiguika na bururi-ini ndutige riu ningi ngeigua ni ciambia kumira riu uguo ni twambia kuhurirwo no riu hindi yo bado ri tondu gutiumite VCD ndo maratumenya muno maitho tiga kabico kare ga cassette ri no mucamanie na mundu na ndakumenye you right no ha twakinyire ha VCD ri tondu ni ngurikana VCD ciokire I think ndutete volume 4 cassette niho VCD ciambiriirie riu guka riu twaruta VCD ri iria yatumire riu ningi nyumukana pio menyeke ri ni Matereba volume 5 hau niho riu andu mamenyire pio tondu ni marona uthio wakwa CD screen-ini nicioneka bia kuoneka TV-ini riu ni uramenya atiri muini wa rwimbo riu inaga ni uyu no riu wacemania na mundu ri ni arakwira atiri kwira ati ndi
ni no tukimenyeka uguo riu kahora kahora yeah ni mukwambia gwitwa ma crusade muno ni mukorihwo ma crusade ni maya riu ni toima haria moko-ini ma Kamaru riu ni mwambiriria wa Kamaru ri mbeca no igoto tondu no mea ni 10 uraki promote rwimbo rwaku nigetha 10 ria rikiongerereke riu hindi ria ndambirie kwirekondera ciakwa mwene ri riu ni ndambia gwitwa ma crusade riu nie kiumbe hatari mundu ungi riu ndetagwo muno no thiko cia mbere ri wetwo ri waguthaga tigiti mutheri utari urari tondu kiona kurihia ona ndui kurihia na kio ri uragwita ri ndarona bata wa akwiraga ukena CD twaku we promote uko promote CD ni tugakuhe kametha ivaga ni tuikara ihinda inene muno twiranaga uhoro wa kametha aini tondu mundu wothe wagweta akwira ni gakuhe kametha wige CD hau wendie riu ngarigwo atiriri umio gwaku kahe metha ni witigire metha no riu gwika ati nduri na option na nduri uraumuka na kumenya wega atiriri ni kuri undu na ni ukwendia waiga hau athi waira rwimbo rwaku andu mekugura ni ukwendia na ringi ni gwikora angi makioetwo nirio ndugukimaringiriria angi magikwira atiriri ngwendaga gukoberia rwimbo ruria winire atiriri giaga ina hinya mwithine wa mukoberie ki nago rwimbo agoka na karamu na karatathi umukoberie riu karigwa atiriri gukoberie ngahe ciana ki no riu ri nginya time ya gukobia ndukiri so riu warikia crusade ri mugwitia gakwira ati ni twakena muno Ngai akurathime na ringi ni thiko ithano Ngai akurathime na nitukeneire wini waku muno na ni urarathima ngoro citu ni uturathimete muno na ondeke ngwira na mugwiti ndangimaka ukwira na ni ngoberia rwimbo ru acoka akuria ati wikaraga ku jeni njikara wangigi ikabete hau ni thate kuma akoni kirugoya kau ni ga 50 kuma Nairobi wangigi ni gathate kana 25 awikira mathabu ukaguthwo meri ma 40 wiki ngima na agakwira thie na wega rathimwo ni Ngai na gutongoria mwambiririe kuhiga ati mundu no arihie ri gwakinya hindi yo ndainire materethari ona muno na ni andu matuhigirie riu mundu agakuria atiri no nyende uke githomo gwitu twi na githomo kia thiko cigana ona ona ngikora no thiko 2 kana 3 we ukuoneka ri ni sawa utwire uria ukwenda we wiritwo utwire uria ukwenda ungicire ni kiurero ni urihie uria ukwenda ru yithire hau tukiambia ru ngiambia kumera uria ru ngukienda hindi ni kugweta kindu kina kuria kiri no kwambia thi kana ngugiukonya mbatite iguru uria ndirathi ngiuhigaga no ni ukigweta kanyamuro na atiriri kanyamuro kadeti ni ndirahota kwirihira kanyumba na ngakihetwa na irio nyo tugigiuka uguo nginya twikimenya na twikinya haria turi ni event iri kwana rihia mbeca njega ukaigwa Ngai haha ndie ciritie ndo nginya handu ta haha ndera mundu ngingamwira atiriri ni mbia cia mbere kuria cie nyingi ni undu wa wini ti event ndarihitie ndareheirwo ni fan waku ndareheirwo ni fan mutumia akinjetha muno na tondu hindi yo ndiakire thimu ya mobile ni gwetho na makinya ta mahiu so akinjetha nginya akinyona ni fan wakwa muno we na family yake ni fan akinjira turite anjethete tondu niendete nyimbo ciakwa muno na toguo ngugerega wathikagire rwimbo rwakwa karira ri na akiathikagire nyimbo ciakwa akarira riu aturaga Ngai ukareka nyone kairitu gaka tu ndikarathime tondu nikandathima muno riu anyona niguo akinjirire ndeto icio ciothe na akinjira tucamanie Intercontinental mukawa ni uwi ni kuku ateka ni njui mukawa ria ndoi kuingira ndari ya boso na idathi kana boso na chapu Intercontinental ndamionire nake so akinjira kairitu no tucamanie handu hetagwo Intercontinental Nairobi riu Ngai na ndiwiri kirigo riu ni ndimwira ndiui ingimwira ndiui nako ni kindu andehera ni kiora ngihurie ngimwira ni ndawona ngihituka tondu ingimwira ndithaingira tondu no ria hana ri hana mundu ngingira Intercontinental ngimwira ni ndawona ngihituka no njethe hari uri akingira tukacemania hau rina ndaciganona ngigithie nie ndathie ri mutumia ucio niwe gakinyite mbere yakwa tondu ni ndiragite mbeo ngiethaga guku Nairobi ngihuranaga na ma street ndathi ngikimukora tuikara thi tukiaria ni ukuria kindu ku Intercontinental endi na ndamwiraga njeteria tondu ndiwe niki kiendagio njeteria ari mutumia mwega muno ya so tugikiria yani we ni arona we wa bata muno no we ngoro-ini yaku no we ha ni Ngai no we ndarona uria hana arona kiria kiumaga na thiini sure kiu nikio aratia muno
So riwe ndari na thina o uria ndi ango ndioneka mucamba ni sawa no thiini wako ni amenya kwina onene wi kindu kiria gitumite anjethe nie ngaiga atiri aungena ndare o mukawa no ko ndikwaga ningi ciakwa 40 ukiambia gwika mathabu maku nikika mathabu ngona ndio njoka kiasi tuikiaria twaragia tukiria kijana ndete nyimbo ciakwa muno na hari anjirite tucemanie ri ndari ona gukwira ri ni anjurire atiriri wina cassette cigana riu ngimera ndina volume ndio ndarutete volume cigana 3 akijana no nyende undehere cassette ciaku undehere cassette kifao akondirariganirwo cassette kifao gutari CD volume imwe gifao iwe gifao ni to CD 20 to cassette ime na hindi mwakendagia atia kare kaigana igana wholesale riu we no wamenyaga ici 6,000 ndukwaga icio ndingiaga 6 ona ngiakuhe ona kinde na 6 cassette riu ndathi twacemania ndagikuite kamunyore kena CD ciakwa nigetha cassette ciakwa nigetha ndimutwarire twikiaria kijana no ndehera tu cassette tokwa ngimena ni ndarehe nicio ici akijira ni bia cigana ngimwira mathabu akiamba kiruta inaga ria mbere ici bia cia cassette kunengira cigana igana eni au dirigana inyitanu akijira ici cia cassette ukioya ngimwira ehe cassette ciakwa ri nyendaga igana rimwe ici ni 6,000 akijira ehe ni sawa kende akiora uyu uri ndite ukurathima rimotibori akijira ndagukurathima ici cia cassette icio ingiri ndagukurathima nacio aikwa igana akinengera igana ikiamba ikinjanga muno ndio hau tutanatigana ri no menya ni hai na kaundu gathie ka ati devil worshiping na ndui ndurugame tutanatigana ri turi hau ri ni tutiakirika ni ndacira ni ndeha cassette na ni akihe akengutha ringi igima we maya we na meriri ngai ndonete kumwathani ndina maya kaci akinengera mere ngimuria ni ciake akijira ehe ni ndahoyaga tu ngai ria ngacemani nawe ngeka kaundu tu hande mbegu tondu kugerera nyimbo ciaku ni ngereire maundu maingi na ni ngai ni andeithitie kuhona na ngakiruka kunene muno kiriu atiri okay wakihona ri ni na mbia ciaku twokanira ku ndui to nginya ukihe tondu nyingi maiguite na ndire ndamona akijira no nyende tu tondu uguo niguo ndaturahoyaga ngai akareka nguone nigetha njike undeka wina maku meri ndina maya na nguku ni urire mwiri ndi muriu ndainuka ndi muhunu na ndina kiondo mbeca ndi ukwata guthii Nairobi wina cio 200 ni kuma Intercontinental maica makwa kuma ria ndaciarirwo nginya haria ndakinyite mbeca iria ndakwenda ndanyitite nyingi ni 20 kana 25 na ni cia loyalty mwico wa mweri 200 muthenya umwe ndariga ngutwara ku ndona hata ndi kiroto-ini ndariga kana ni nguma mukawa ucio thie maguru ngugerera ku nona i ndathia ngikunyaga ngugi ndona hata ndi toro ngarigwa atiriri 200 gwika atia nacio mundu cio kana wakwa ngoma atoko ni aturiwa akwa ngoma mendagia ciana toko renda kunjia athiurure enda kunyendia mundu uyu ahe 200 o uguo tuhu ngigikunya tu na ngikiinuka ngikaikara thiku cigana na ngiona ndaranjitia na ndirakuhu gutiri undu na nduki na thimu hindi iyo na ndisawa ndi ndiragaruruka ndisawa ke ngwire ndathire hingurite nduka ndugathake au ngiambiriria kugia nduka yakwa ri ya kwendagia tu cassette twakwa riu gatagataini wa hau ri CD riu cigiuka riu ndaringira uguo kuma enda CD ngai anjibirie tha ndiacokire riu ugithie riu ni mwambia hindi cietagwo mwacita kakara kakara riu ngari tu wikira ngari ukara wikira CD gathie kakara ugatuma ngari gathie ngai mane mwega kimera kiu ni atuteithirie ni event iri kwa naina nene muno nokera ngai ni ndagutea muno iria nene wa naina riu ri ndanaina event nyingi muno US nene witete umite guku Kenya nyumite guku gwathire atia ni tana twika muikari ku ni ndathianga US na oria nie ndathire ri ni njira ngai thengio tondu to nginya mundu aheo visa ni njigwa andu mageretie maita 10 na kindu ni ria mbere ria ndaigirire embassy ndaheirwo visa muthenya ucio
na ndetĩtwo kũndũ gwĩtagwo Massachusetts nĩ mũtungatĩri wa ICK na twetĩtwo tũrĩ andũ ana na niĩ wika nini ndaheirwo visa na ti atĩ mwetĩtwo mũrĩ iniana ũna ũ he mwanake wetagwo Wanjaũ the late ndĩmũĩ na he etagwo atĩ ũyũ wĩinaga rwĩmbo madamu ũyũ ũikara na haha kabati nĩ arariganĩra rĩtwa rĩake etagwo Beth Maina nĩ twetĩtwo nake na Triza Wambui watwehererie ngigĩ twetĩtwo tũrĩ ana niĩ no nĩ ndonire visa no ndingĩkwĩra nĩ atĩa ndaheirwo ndiũĩ mwathiĩte na inyuothe kuoya visa twathire mũndũ mũthenya wake tondũ twakĩihũragia mũndũ mũthenya wake no niĩ wakwa ndathi makĩhe acio angĩ makĩnjĩra nĩ maimwo we gĩkiuga nĩkĩ ngĩthiĩ ngĩhana ũguo niĩ na tondũ ndathire rĩakwa rĩa mbere kũingĩra ndege ndĩmĩte ndĩmĩingĩrĩte ndagĩthiĩ na ndathiĩ bũrũri toĩ na ndiĩ mũndũ acuka ugaga atĩa harĩa ngũcuka na kana ndacuka ngũthikũ no rĩu mũnjĩti nĩ akĩnjĩrĩte atĩrĩrĩ wacuka rĩ nĩ ũkangora hau no ndarĩ na guoya wa atĩrĩrĩ angĩriganĩrwo rĩ kana age gũka rĩ arabu ona no Ngai agĩgĩteithia ndathire wega guothe ngĩcuka rĩu ngĩthiĩ kuma ngĩkĩmuona no tondũ ndamwona ndimũĩ no we rĩu nĩ aramenya mbica yakwa na gĩkuona ya rĩu tũgĩconnect kuma hau rĩu ũgĩthiĩ kũu kĩina mũno nĩ ũrarĩhwo kũrĩho kana nginya kwendia CD ngendia ndũ hĩndĩ twatũmaga na mabox wakua indo ciaku na box cia gũthiĩ kwendia so igathira no gekĩrĩrwo ingĩ ũrĩ o kũu nĩ ndokire na kamũhuko kega ngũgĩ wainũkire wonete Ngai atĩ kũmuona na kũmũhutia kũmuona rĩu no hambia gũthiĩ nginya mabũrũri ma nanja rĩu nĩ ndambia gũthiĩ nanja ngĩikara ngĩthiĩ UK ngĩtwa UK ngĩthiĩ nakuo makĩhe visa ngĩthiĩ kairĩtwo karĩa ka mũtu karĩa kahataga thĩ gĩthĩ-inĩ hĩndĩ nĩ winĩte rwĩmbo rwa gĩthĩi hĩndĩ ĩyo rwĩmbo rwa gĩthĩi ndinĩte hĩndĩ ĩyo ndathire mbere nyinĩte volume 5 materetha na matirũka na Ngai ũrĩa comoranaga mwatũka-inĩ tondũ ikĩrĩ volume 1 rĩu no ruo nyinĩte no rĩu rĩ tondũ ndaikarire ngĩthiaga rĩu ningĩ US ndiagĩthire rĩa mbere ndathire 209 thutha ũyũ no ndagĩthire maita maingĩ koguo no ndagĩthire nyinĩte nginya ici ingĩ cia gĩthĩi kĩa mũtu tondũ nĩ volume 9 nyĩmbo ici wĩinaga out of experience tondũ angĩkorwo gĩthĩi kĩa mũtu nĩ experience wĩinaga out of experience nĩ out of experience tondũ ona mwatũka-inĩ ndakĩinire nĩ tondũ wa mathĩna mau ndakĩgereire nĩ ndakiugire kwĩ Ngai ũcomoraga handũ mwatũka-inĩ tondũ mũtũrĩre wakwa ndaũhananĩtie na mũndũ hatĩrĩtwo handũ mwatũka-inĩ kũndũ kũmũ mũno gũtarĩ na mwĩhoko handũ hatũkanu ũrĩa ũngĩthiĩ ũhatĩre kĩndũ hau kĩndũ gĩtangĩurĩrwo nĩ mbura gĩkamera ngĩkorwo nĩ kĩndũ kĩngĩmera rĩ kana hagie mũndũ gũcamũra kĩndũ kĩu hau rĩ no gĩikare mwatũka-inĩ ũyũ wagerete nĩkĩ wagereire ti mathĩna maya ndagerera mwana itũ ma wagi wa irio nĩ ndĩire gĩthĩi-inĩ nĩ njĩkire atĩa nĩ tũtangĩkire Ngai agĩgũcomora mwatũka-inĩ rĩu harĩa Ngai anjoire mũtũrĩre wakwa akĩũcenjia rĩ ngĩona nĩ Ngai wanjomora mwatũka-inĩ wa thĩna nĩ wanyita kuma rĩu thĩna-inĩ gwakwa rĩ nĩ Ngai wanjomorire na nĩ njĩraga andũ atĩrĩrĩ niĩ ti kũrutwo ndarutirwo no ũrute kĩndũ ngũgĩ na kũruta ndũbataraga hinya niĩ ti kũrutwo ndarutirwo mwatũka-inĩ nĩ gũcomorwo ũcomoraga kĩndũ gĩtaima kiume ho kĩndũ ũrabatara no nginya ũkĩrute rĩu niĩ nĩ kũrutwo ndarutirwo harĩa ndarĩ ngĩigwo harĩa ndĩ rĩu rĩ gũteretha wateretheire kũ mũtũrĩre ũyũ kaĩ mũndũ atagĩterethaga mũno ndateretha mũtũrĩre-inĩ ũyũ ningĩ matukũ-inĩ maya mothe ũikĩte ũguo rĩ nĩ ũrĩ handũ ũhikĩte gatagatĩ-inĩ kau rĩu rĩ nĩ ngũka kũhika ona ngĩina materetha ndĩ o mũhiku ndahikire ndaina volume 2 nĩ ũkuona njamba nĩ ndonire njamba twarũgamire nayo hiki na twagĩtũragwo makanitha-inĩ me youth-inĩ ũguo nĩ wamuonaga youth-inĩ nĩ twacemanagia me youth-inĩ na ngĩkĩhika na tũkĩgĩa ciana ngĩamba nĩ ũgwĩka ũhiki ai ndũratũhe ũragĩthaka we nginya nĩ ũgwĩka nginya ũhiki ũcio ndũkĩrĩ mũnene mũno mũndũ wa kanitha tanĩke gwĩka ũhiki na rĩu hĩndĩ ĩyo rĩtwa nĩrĩmenyekire rĩu rĩtwa nĩrĩrathiĩ rĩkĩmenyekaga tondũ ndakinya volume 1 na nĩ yakĩhit na andũ nĩ mambia kũmenya ngĩkĩina ngĩgĩka ũhiki 1998 in fact hĩndĩ ya bomb blast ndekire ũhiki Saturday ĩyo na yarĩ Friday bomb ndwarũgamirio hiki nĩ bomu yarĩ Saturday ĩyo yabuatĩte wa Friday rĩ tiga Saturday the following ĩyo ĩngĩ na wiki ĩyo ndekire hiki bomb blast ĩhũthĩte wiki ĩmwe koguo rĩu ndakĩrĩ nyũmba hani mwe ndakĩrĩ nyũmba nĩ ũndũ wa bomb blast
no gitungata Ngai na gitungata Ngai gitungata Ngai na andũ riu nĩ waikara maica-inĩ ma kĩhiko nĩ ndaikara maica-inĩ ma kĩhiko na nĩ twagĩa first born twins na nĩ tũtwĩrĩ tũramoinaga natuo kahĩĩ na kairĩtu rĩu nĩ athuri anene they are big people they are big yeah rĩu rĩ nĩ wambia kũina rĩu nĩ wambia kũmenyeka rĩu wĩna family na nĩ wathiĩ na mbere na nĩ wathiĩ US nĩ wathiĩ na kũrĩa kũngĩ guothe no ũrathiĩ ũkĩinaga nĩ tondũ experience iria ũrakorwo ũkĩgera thĩinĩ wa ũtũũro nĩ tondũ ndagĩcokire ngĩina rwĩmbo rũngĩ rwĩtagwo Ngai ũrĩa ũnyinagĩra mĩgwĩ na ngĩina mũtũrĩre nĩ mũritũ tondũ icio andũ nĩ macimenyire mũno na hau thĩinĩ no mũtũrĩre waku ritũhĩire nĩkĩ ndũĩ rĩmwe maũndũ nĩ mathiaga makĩritũhũkaga ngũgĩ tondũ nĩ ũcemanie na andũ mũticiaranĩirwo maũndũ magagĩthiĩ ũrĩa magĩthiaga o rĩrĩa rĩngĩ ũkĩona maũndũ no mararitũha mũtũrĩre-inĩ magathiĩ na direction ĩrĩa ũtangĩendire ngĩkĩina mũtũrĩre nĩ mũritũ tondũ kwĩ maũndũ maya merĩ itarahotanĩria gũkenia Ngai na rĩngĩ gũkenia andũ rĩ nĩ kũratuĩka mũrigo harĩ niĩ nona no ngĩkiuga atĩrĩrĩ kaba gũkenia Ngai tondũ gũkenia Ngai kwĩ umithio ũngĩkĩremwo nĩ merĩ ndũcagũre gũkenia Ngai ndũngĩaga maũndũ maritũ wanagerera mũno especially hĩndĩ waingĩra wĩini nĩ hĩndĩ wanekora ũkiuga season ĩno it was my down moment nĩ kũrĩ wĩini-inĩ nĩ ũrĩ up and downs ndũtũraga atĩ wĩ igũrũ hĩndĩ ciothe tondũ ona gwagwĩtwo ndĩtagwo atĩ kuma January nginya December nĩ gũkora kwĩ hĩndĩ andũ onao matirĩ na mbia tondũ no andũ ndekaga ithomo magagĩtwĩta nĩ gũkora matirĩ mbia nĩ gũkorwo na agũri arĩa maragũra rĩngĩ akorwo nĩ CDs matirĩ na mbia ũgakora hĩndĩ ĩyo wonjoria wĩ thĩ andũ matiragũra ũgakora rĩngĩ nĩ gũthiĩ thĩ we ndũretwo kawĩra handũ ndũrendia CD handũ koguo ũrarĩa kĩrĩa wĩigĩte na kwĩ hĩndĩ ndanekora niĩ ngakorwo na nĩ ciathira ndarĩha bithi na ti tene no rĩu kĩndũ 2016-15 hau ndirĩ kĩndũ nĩ ndĩhire thukuru ciana nĩ iria mahatha makĩrĩ cukuru ngakora ndirĩ kĩndũ ndani na mbia mũko kwaga thimũ ngahũrĩra mũndũ kamera no nawe waga kũnjikĩria kĩndũ wĩtĩkie nĩ kwararĩrwo na niĩ ndingĩta mũndũ ũngĩ ndĩmũhoe mbia tondũ na mũndũ ũngĩ ndangĩmenya ũguo ndĩrauga nĩ atĩa kũrigwo rĩtwa inene rĩaku mũthoni ũngĩaga mbeca atĩa wage mbeca atĩa no ũma nĩ atĩ akorwo ndandũmĩire no tũngĩararĩire koguo nĩ kũrĩ hĩndĩ mũndũ athiaga thĩ ũgakorwo nawe rĩu nĩ kũhoya ũrahoya ũteithio wa kũheo hĩndĩ ta ĩyo nini ndekorire thĩ no ti atĩ nĩ ũndũ ndagĩikarire ndĩrecira nĩ maũndũ ndekĩte maingĩ ngekora ndanyitithanĩria gũkũ wakwa gagĩthira kĩndũ it is in public domain atĩ kwanagio na challenges ndikũrũ discuss ũhoro gĩkiko gĩaku haha no ngwenda o encourage mũtumia rĩngĩ who might be going challenges na kĩhiko gĩake na kĩũguo nĩ kũrĩ na mwĩhoko rĩngĩ nĩ kũrĩ na mwĩhoko mũnene mũno na he ũndũ njugaga ngũgĩ na no nyende na kugĩra haha nĩgetha mũtumia ũngĩ igue kana mũthuri ũngĩ rĩngĩ igue tondũ maũndũ maya matikoraga atĩ mwena ũmwe atĩ mũtumia tu ona athuri nĩ mekoraga nĩ maũndũ ta maya nĩ harĩ mwĩhoko rĩngĩ na mũndũ agĩetagĩrĩra mwĩhoko ũcio tondũ nĩ ũkoragwo ho rĩ nĩ njĩra mũndũ wĩ mũthuri kana wĩ mũtumia na kũu waimire rĩ ndũkanende mũno kũhũra tondũ kũrĩ mũndũ ũngĩ ũngĩũkona kĩndũ kĩu nĩ kĩega cati ĩno yaku ngũgĩ ĩngĩaga kũngenia rĩ he mũndũ ũngĩ ũkwĩtũkaga kwĩra wow cati ĩyo nĩ thaka no rĩu niĩ ngĩkwĩrĩte atĩ nĩkĩ wĩna cati ĩna mahũa ngũgĩ ũrekĩra mahũa ta ndigũkĩ ndai reke ndigane nayo tondũ he ũngĩ gũkenio nĩyo nona koguo rĩrĩa mũndũ aima na kũrĩa thutha rĩ niĩ no ndĩmehoe ndũkagũthage mũno gĩtũmi nĩ gĩkĩ ta rĩu niĩ nĩ ndĩ ciana ndarĩ nacio kũrĩa ndaimire ciana icio rĩ nĩ ciũĩ nĩ kũrĩa maimire tu nĩ kũrĩ kĩrathimo gĩa ciana icio gĩkoragwo harĩ athuri niĩ ũmũthĩ ingĩyoherera ndume mũthuri ũcio rĩ kana ndũrende mũcambagia to niĩ wika ndĩrehĩtĩria na to we ndĩrahĩtĩria nĩ ndĩrahĩtĩria ciana ciaku ciana icio twagĩire nake nona tondũ ciana icio rĩ hena kĩndũ enakĩo gĩacio nona so tũgeragie mũno kũgeragia rĩrĩ kũhumbĩra mũndũ tondũ kĩratũ kĩa nema rĩ mũndũ ũngĩ nĩ akahotana nakĩo we angĩkorwo nĩ waremirwo rĩ mũndũ ũngĩ ena bata tũgerie kũgĩaga na kĩndũ gĩtagwo rata
ni undu wa maciaro maria tukoragwo namo urata ti muru na Ngai ni endete ogwo andu makorwo mari arata just friends mutwe murata waku na ni umuthe ni njugaga na muthuri wakwa thaa ici ni oy ogwo na ndiugaga undu atoy ndingimutua thu uria ndingimutua thu yakwa tondu ni murata tondu hari handu twari ona korwo ni hathirire hau hatire hori ni murata na twina kindu kiria gitumaga riri ndaikara ngaririkana atiriri mundu uyu ri tikiriga hari nie ni ndimwe tondu he kindu giki you get na njokie ngatho kuri muthuri wakwa tondu ni anjitikagiria muno ona nginya ringi kwaya thimu kwaria ni mukwaria na uri nake ni ngumwariria tondu ti tho yakwa na muthuri wakwa ni uyu guo na ndimona ndikumwariria ati ngugi tukiaria ki kana ki no ndui no urie mundu atiri ciana ri ndui ndingimuruma kana njuga ndikumwera thimu ati tondu woguo ungiukorwo ni kuria kiuria kigie mwana ri ndi hau njoki you get kogwo ri ni no njiri andu tugeragie muno ona tukigaga mapast tutigae kuhurana ona hena riri ona kigwo ndakuria atiriri ino kwina tendency yumirite especially matuko-ini maya such that twatigana mutumia wakwa ri na ithu no ithu tumahostaga ndi umwe wao ni ndimahostaga haha uguo akia muthuri ucio ona guti undu ahotaga riri ucio na guti yani ukoko kamutinagio guo ungiuga atia ni ngiuga tutige gutamburana tondu riri ngugi hothire example nani taru korwo muthuri ucio athire akindambura ngari githi thaa ici ndi na muthuri wakwa na ndi muhikui angiandamburangire ri muthuri ucio no ngianyendire kwendire koraicere ngianyendire no riri agire kundamburanga tondu amenyire atiriri onako tutinahotana ri ni hari ungiugo kamahotane na ningi twina ciana twinacio nake na ciana ici ri ni twagaga gucirora atiriri mwana uyu ni arakura no akorwo hindi wari munini ni arakura na tore tuga social media no ndiriganagirwo rimwe muthenya umwe wa mithenya ciana icio ni ikona kana mwana ucio ni akona one wikarite ta ha kamera-ini no gitambura ithio gitambura uria tahotaga ni 1 minute man ndu icio ciothe ri wale gikinyire mwana ciake ndureke mwana ikara kimenyaga atiriri baba itu ikara na guku mami itu ikara na guku uguo noguo njui ndi uyu ndungi na we mware mano ri ti ciana ciare mano na ithe niwe iga mundu ucio atare mutamburange tiga uka kumwanika hati anga ndahota gwika ngati anga ndahota gwika atia ni twi ni muhoro ucio ni wathirire tiganira naguo hau tiga kutamburukia tiga kumutambura tondu ni mundu ota andu aria angi na kena family nena andu ao na andu mamwendete na mundu mwana akamwiririria ajambe akona maio jamba ingirekererio you know kaigi kau ingirekererio wakimwanika wake and I like that wisdom atire mundu ucio eko we wari mutigire tondu hena mundu ungi mangihotana nake good that is so uguo niguo we mutigana nake no thayo tigana nake ni uthuruhitanaga nake ta thwariga guku tigatigo mwambuthukiria ri tigana nake no ithu tutiumanaga thutha by the way ni ndanyumaga thutha ndathukagiria ritwa ndi tutitinagira in fact ungisamania ona ndongimenya niwe no urigo nikigujwa and you talk like wega kwera ateitha wangania uri okuo wega na ithu turi okuo wega tugatheka ni uguo ito ndo gũcemania gũkũ ma event-ini that is maturity na ndikire kiriga you know ti thu yakwa ndatwikire thu no kiko nikio kiaregire kwa waki kiu no kio kiaregire kwa na kia wakiri ni kuri maundu mangi to hiko kuri maundu maingi muno kuri maundu maingi andu mateithanagia no wagore na haria ngari ihoreire ndangihituka nikundeithia ndingimukora na haha hingitwo ati tuga atiriwe you know ciana no ciragi na baba wao wega that is so powerful na muthuri wakwa ndari thina ni mwega tu riu ni tuigite mihakeo na tukaheana ite riu thutha wa mathe macio mothe ri no agire mundu wa kwendirio ro hano we waria kada ate ngugi onongera ndugukiona onongera wina mwene ndugukiona ndi murore and you are happily married muno na ni urakigwa ndiraria ri mundu muhonu ti mundu wi maruwa-ini mate anga kianga gwathire ndi mundu muhonu mundu mukeni na ni wega twire mundu we watigirwo ri hena mutumia ringi ni atigirwo kana ni atiganire aigua ndangienda uhoro wa oya rume othe ni niki maiga ni ngiti othe metagwo to arume ni ngiti mundu tocio ngimwirira ati horo wigi kuiga maruru ngoro-ini yake ni ngimwira atiriri maruru matiteithagia ria mbere mundu ni ona atari wega tondu ndukoragwo no ndungi na nduonaga ta he mwihoko ungi na nduona to kariganirwo kana ta ukohera
no he andũ angĩ njaragia nao nĩ ndĩ group ĩtagwo rĩrĩ shoulder to lean on. Ũcio nĩ ũhoro mũraihu nĩ ndĩheana hĩndĩ ĩngĩ. Nĩ harĩ group njaragĩria online na ndĩmeraga atĩrĩrĩ kana ndamerire atĩrĩrĩ mũtũrĩre past ya mũndũ ya maruo rĩ ĩkoragwo ihana rĩrĩ kahinda kĩrũndo tũgĩtaga kĩrũndo kĩrũndo kĩa kahinda. Rĩrĩa twarĩ anini rĩ mũngĩathire na bara rĩngĩ mũrathiĩ mũgũnda mwĩna aciari kana mũrathiĩ kũrĩ wĩigue nĩ wakurwo nĩ bata ũrĩa mũnene rĩ no kũingĩra mahuti ndoragia kĩoro gĩkũ wonaga gĩthaka mũtwaranĩte tu na ndoka na nĩ ngũingĩra haha thĩ bata ũkeyuna mahuti-inĩ tu ũkarekia mũrigo ũgacoka ũkoimagara ũgathiĩ. Mũrigo ũrĩa ũkũritũhĩire rĩ ũrĩa ũkũiguĩte wĩ mũrigo rĩ waũrekia waũtiga hau na wathiĩ ndũndaga kũmenya kana ũkũrĩo nĩ ngui kana mũndũ goka na icembe athike ndũrĩ bata wa kũmenya ũgathiĩ atĩa. Ũguo nĩguo maruo marĩa makoragwo thĩinĩ wa mũndũ ũkinyaga handũ ũkona atĩrĩrĩ gaka nĩ kahinda kangurĩte na nĩ ngũrĩo nĩ nda na nĩ niĩ ĩrarĩa ona ũkaiga atĩrĩrĩ kehane o ũrĩa mũndũ aingĩra gĩthaka-inĩ ũkarekia kahinda gaku ũgathiĩ na ndwĩhũgũra kana nĩ karatambwo nĩ ngi we ũthiĩte tu ndwendaga kũmenya kana watuĩka thumu wa kwene kana gwatuĩka kĩ ũthiaga ũthiĩte. Tuigage maruo macio ũguo ũkakinya handũ tukiga atĩrĩrĩ enough is enough. Ũũ nĩguo kũrĩ tia gũtũra kĩroto-inĩ angatiguo anga nĩguo no angĩkorwo nĩguo na nĩguo gwathire ĩtĩkĩra ũũ nĩguo reke ndĩkarekie haha kĩrundo kĩu reke ndĩgĩtige haha move on thiĩ na kũ move on ti kuga atĩrĩrĩ ndoka he mũndũrũme tawe no move on we mũtũrĩre waku ũthiĩ na mbere tu ona angĩkorwo wĩ ika hĩndĩ ĩyo move on ĩtĩkĩra gũthiĩ na ona ũgĩtherie gĩthithi rĩgetha ona ngĩenda ũkwe kahinda kangĩ ũkĩendeke ona gwĩthamba ngũgĩ nĩ rĩmwe mũndũ atinda ũkarigwo nginya gwĩthamba ndwĩthambaga ũgakora gũkĩra mamu wanyu kana ũgakora gũkĩra baba wanyu tondũ na athuri tugire nĩ mekoraga ta hau no mekoraga ta hau ũguo. Njĩraga mũthuri mũtumia rekia kĩrũndo kĩu tu ũthiĩ tondũ ndũ ũcio rĩ ndũngĩhota angĩkorwo wĩ kĩndũ ũtangĩhota kũhinyĩrĩria gĩtuĩke rĩ kana ũgĩtindĩkĩrĩria kĩa hinya nĩ kĩndũ gĩtagwo wendo ngũgĩ ndũngĩendithĩrĩria kĩa hinya ũngĩthira nĩ wathira ĩtĩkĩra nĩ wathira move on na move on ũrĩa ndakwĩra nĩ ndiĩraga andũ move on atĩ nĩ kũhika kana kũhikania move on rĩ no move we ũthiĩ nĩ kuga nĩ gũthonga kuma harĩa uma ũthiĩ na mbere. Koguo mũthongei-inĩ oro ũyũ wambia gũthonga rĩ nĩho ũcemanagia na njamba ĩngĩ kana kahiki kangĩ ndacemanirie nayo ngĩ move on very fast. Ona ndakĩũrangire mĩaka we kenda ũguo ĩroreta 10 ndĩ o mũcingo gũkũ ũgĩcoka Ngai agĩũka Ngai nake ũrĩa okire rĩ rĩu ũgũcoka rĩu ũgũthiĩ Amerika gwĩka atĩa mũndũ wa hataga gĩthĩi rĩ nĩkĩ wĩkaga kuo rĩu rĩu rĩ gĩtũmi kĩa ngoro ndĩ Amerika rĩ mũthuri wakwa nĩ Mũamerika nĩ Mũgĩkũyũ mũikari wa Amerika citizen wa Amerika rĩu ndagĩka ũhiki rĩ ndigũkiuma njamba yakwa thutha na ciana ciakwa ithuothe nginya mahatha twakuirwo ithuothe nĩ gũtirĩ kĩndũ ndigĩtie gũkũ ciana ciakwa ciothe family yakwa yothe rĩu ĩkũu mũikara Amerika nĩ twĩtuĩka ikari ya Amerika wewe citizen waku nĩ ndĩ citizen ya kabisa rĩu rĩ ndabataraga gũthiĩ kuo njũria atĩrĩrĩ no mambathi you can imagine what God can do horera ũrĩa Ngai angĩka gũtirĩ mũndũ ũkoragwo ecirĩtie na gathugunda ni ndiarĩ mathabu ta macio ona atĩ andũ manjũkĩte but there's something ũndũ ũmwe wangenio kwĩgie ngoro-inĩ yaku ndũraiga marũrũ maũndũ ma happen ũgatigana namo we ũga focus na Ngai tondũ angĩkorwo na kĩndũ Ngai athũire nĩ kĩndũ bita na nĩ wega twĩrage andũ aya atĩ Ngai athũire andũ ona ciana cia Israeli hĩndĩ mambirie kũnegenera Ngai rĩ Ngai ambaire kũmarehera manyoka na kĩ ĩkamarũmaga Ngai nĩendaga andũ grateful mũno na Ngai nderete andũ ma complainaga ngũgĩ niĩ nĩ ndĩ complain maũndũ maritũhĩte mũno mami twagĩte na accident nganegenera Ngai ngamũria warekire nderwo nĩ single mother nĩkĩ tondũ mũrigo ũmwe ndĩraigĩrĩrwo thaa icio gũtũraga na mami ndĩmũthambagia ndĩmũtwara thibitarĩ ndĩmũrĩhagĩra mabirũ rĩ mũthuri wake nĩwe ngĩreka ũguo nona no gatagatĩ ka inegene rĩu rĩothe ngũgĩ rĩ mũthenya ũmwe thiĩte lunch wa ngĩnegenia Ngai mũno ndũrĩtie maru anjĩrire atĩ na mũgambo mũnene nĩ ndatũmire Yohana ũguo hana nĩgetha hotage kũnjĩhokaga nina inegene hoyaga kĩrĩa gĩothe ũrĩendaga nĩ ndĩkũheaga ngũgĩ ndiahoire rĩngĩ ndaturũkirie baru ngĩthiĩ
kuma hende yo ngimenya atiriri Ngai ndendaga manegene maya tumutwaragira Ngai ni athuri negene tondu riri uranegenia Ngai kabe ari we wari kuo mbere ya Ngai ni Ngai atana kumba ni amenyaga haria hothe ukagerera koguo ndendaga tu complain endaga tumuhoe na tucokie ngatho riu ni ndamenya uguo ndi ndakuiga maruru ngoro o ndu wothe njira Ngai atiri Ngai thank you no na tari uguo ni wa situation iyo yakwa he handu ndakinyire ngira Ngai atiri Ngai thank you tondu kihiko gao kia mbere ni giakuire ningire America ndongirira akiwe Ngai ni ndamenyaga ndariraga hindi yo ni maruo to ni ndaiguire ruo no Ngai ni onete mbere ya hau no nai kiu kingi ndakirio guku kiari kiega ndahikitio ni mundurumeki no riri nigetha hote kuruga kuria ndarugire ri no kokiu kiari gitumi kia Ngai guthogothane maundu macio nigetha ngoro ni mundu ngikurugia kinya ciana ciakwa mbere so thini wa maundu mothe ri tutanamba kunegena ri mundu bakwira rekia kuria tigana na kuria oimire enda thengio no rutage ngoro yaku kweheria maruru tondu maruru mahitagiria we okuite ti uria we nwe mahitagiria now riu wikarite wega na maica maku no maragithi na mbere wega manangaga Ngai no uraina wi kuri America muno ina muno ni njitagwo ithomo state to state na ni ngeinaga na ngagoca Ngai riu ndio wina event yaku winayo you are back wina event winayo ni event yake ndina kigosho live kireto Jane Muthoni kigosho live kana concert kuria Duberry Stadium Kiambu mweri 11 uyu turorete kindu wiki ithatu uguo riu ndiga ni ta wiki ithatu ciguka uguo nikio twahariirie muthenya ucio kigosho kinene tondu ku ni kuina na gatagati ga kuina ngugiri ni tugacokeria Ngai ngatho tondu ni kurari na muiyuro munene muno guku bururi-ini witu na kuona ni tutwitwo matigari ri ti ati ni twamenyire kwigitira no Ngai utuiguireire tha kuona maundu maria mothe tugereire Ngai agatuhonokia gutiagite waves nyingi ciukite no Ngai to ni atutigitie ri ni arabatara ngatho citu koguo gatagati-ini ga kigoco ri ni tukagea na hinda ria kwira Ngai thank you tondu maundu maya mothe mokite na ni ututigitie ya ukira mafansi maku atia ngumera ndimendete muno na magoka muthenya ucio aria me Kenya ndimendete muno aria me Kenya magoka aria me nja cia bururi ni maranyitirira muno aria marona kanyamu kau ngiikia social media-ini ri ni maranyitirira muno nginya mararori makanjira hi ni ndona wina igongona reke nguikirie kindu na makanjikiria ni ega muno you can be assured ati ino TV itu niyo iroragirwo muno especially nja ya bururi muno and I know andu ni menda tukene uguo turakena ha twi nawe andu mangiukinyira na njira hana tandu kimere riu ni mundu angenda kunginyira ni ndi namba ya thimu ya guku Kenya na aria mekuraihu no manyite nayo nginya na WhatsApp namba yakwa ni 0722 634 555 0722 634 555 iyo ni kunyitana no hore direct no hore WhatsApp na nayo M-Pesa niguo mundu igaga no M-Pesa ritwa riumaga ririku iba Jane Kariuki riu ri social media witaga atia Jane Muthoni Materetha YouTube Facebook Jane Muthoni Materetha ona TikTok wathi no gwe ndika haya riu ri rugano ruru ruothe rwa kuma oro kuria githini kia mutu kuma oro kuria waiga ni kuria gwetagwa Nairikia Ngare kuguothe gukurutite atia in life about God ni uria kundutite ri kundutite kwihoka Ngai ngugenie maisha makwa njui kwihoka Ngai oguo no gwe ingiuga ndi uyu ndungi tiga kwihoka Ngai tondu Ngai uyu ni anyonirie kuma ndirio munini ati ni mwihokeku muno wa kwihokagwo na Ngai ungi mwihoka ndaconoraga mundu tiga ire tugaga cia kanitha-ini ati riu ndindangi kwira uguo nie ni njui uguo ndemuira ati ungihoka Ngai ndaconoraga to ni ndana mwihoka na kanjikira uguo ndihokaga Ngai na kanginya guo na kandwara guo ciana ciakwa muthio no makwire mamu wa mera Ngai ni egwika utiri undu ungi no uguo tu ona majira mam tuombe kwa sababu ukiomba inafanyikanga ngamena si kuomba najua ndigwitikia njitikagia Ngai undimiraga uhoro wake you know na makona uria Ngai ekaga riu koguo ni muturire wakwa kuma haria ndemenyire ndi munini nginya muthe turaria nawe haha njui kwihoka Ngai tu no tuma maundu mothe mathie wega matige na kio kia mwihoko andu maratwirorera Ngai ni wa kwihokwo muno Ngai ni mwihokeku muno ngugi ni ngemera atiriri we utahota gwitikia Ngai we wonaga ari hinya gwitikia Ngai we wigua kiugo gwitikia tari karugano
rora tu muturire wakwa tu niguo ingikwira horo waguo ndakwira nyumite githei-ini kia mutu na mbere kwi maingi muno itangihota gukianika mothe haha ni ngugiona nyinite ni nyendetie nyanya kawangwa kangemi iria cia kiriti ngahingura thoko kiriti kia mbere ngaria giothe tondu ciruire thoko horo cio gathira ngendio curu nyinite ucuru mugagatu ngathi kugura kwa mundu ndi wangi ngakua na mugongo na mutumba ikombe cia mabati kinegenaga matatu-ini ngoka kwendia kigia wa customer wakwa muno ngwire atiriri we ukwite ngoro no kona ta hatari mwihokori itikia Ngai ma na Ngai niekaga nie wakwa ngaroreirwo muturire uria ndi ni gwitikia Ngai ti guthukuma njui guthukuma muno tire twaria kwa inene ria na ndeithia tondu ndiambirie nario ndambirie thi tore ndore ngimambagia no o ndio kuu ri ngetikagia tu Ngai na ageka na ni ngagika atiriri ngakiria nakio tondu ni kuri gugitikia ningi we hingire nyumba ngigikara hau oroguo no nginya nyumba ati ni wetikia Ngai no ikara nyumba umagara tu itikia Ngai na wetikire kumagara haria wona ka opportunity nita na itikira kumagara na ni ukuona umithio we utari na mundu ni ndathiete mathiko ni kundoneire mundu njitembeze mathiko-ini ukiina kuria ndahetwo wira ni kundonire mundu ni kuina wainaga anjitete Ngai-ini muthuri wakwa niwe wanjitete Ngai-ini na akandiha ndaina ngakiona kaikia gatikoru akiuga nguka nayo agikia nguka nginya mothe tugituraga uguo thank you so much ni twakena muno ni tondu wa gutucerera na we are so happy tondu ona gwitikira kuona time nigetha ukewari na at least ni njui watuhe hope muno no aya andu maraturira hope ati Ngai ni ndathoma kinene atiriri itikira process ya Ngai ma we ona editu na ina maru atia no igakumiriria handu na he haria gutwaraga Ngai ndahana tani ngugi ati ni ngukinya handu gwere ni ndanoga ngugi riu ndaigua ta itare na grace ya guthi na mbere kuma na hau Ngai ndambagiriria undu na ndarikie ma no wehereire process no ugikire process ine ya Ngai no akarikia na gutukira nda gugutua ndakwira nie ni ndanegenaga no muthi ni ngiragera Ngai thengiu tondu uguo gwathire tondu yari stepping stone yakwa ya kunjikia iguru haria ndiri umuthi no kuri gipinire mundu raturira nayo iyo pin ni Ngai ekuhuthira ndui agutware ku wenda wa gutwara kiririria tu hauma na ndukoime Ngai-ini ndukanoge gwitikia Ngai ndukanoge tukinye ndigwa ta ngori babuna kweterera Ngai ihinda ria Ngai no rio riega mwana itu no kai mundu na thina understand Ngai hindi wiru-ini ndo understand no ngire kwira mundu ndaiguaga no ngikara kiririkanagia horo ucio ri no ukaririkana muthenya mwe no ukahinga thank you for coming Ngai akurathime muno na mwathi kuri America ukigeithanie muno kabisa ndimera ni uroka ni ndiroka ni nguretwo ngirwo njuke gucera kuu uguo ihinda ria kinya no rio riega nigetha nani ni no njuke ndegere kuu ni we uka wakinya kuo tumenya wakirega na wale mego kumego ikatia era ndu bajiraga ati twagwitari na we ro tukeragia twi gukuuka gwikatia gukuwe ni wagithi ku ure uko no tukumeka you are right tukwenda wikara uko ugoko gacoka you are right thank you so much asante sana God bless you thank you once again nimeshukuru asante thank you so much otogwo twagithie wega ni tugacokia ngatho cia mwanya muno tondu wa wendo waku ni tukenaga muno hingo ciothe ndugetikire kwaga ku like ndukarege kwaga gu subscribe na gu share na gu comment tukenaga muno hingo ciothe tondu wa wendo waku tukirikire no turathi na mbere kuhurikania ati ni hinda riaku ria gucenjia thimu yaku na ungiota kumicenjia wathi gwa Phone Prince Kenya nigetha upgrade thimu yaku ndugetikire gutura thimu nemwe thie kirathi kiu kingi hau mbere na Phone Prince makwete mweke wa guthie kirathi kiu kingi thimu-ini yaku agiko ringi thimu yaku ni nabatara guthondekwo agiko thimu yaku ni nabatara thimu njeru agiko ni nabatara headphones njega agiko ni nabatara speakers ya connect na bluetooth watengena kure gwa Phone Prince Kenya maundu maku mothe ni marikitie gukorwo me sorted nigetha gutigira ati ni wagia thimu njega wewe ndaga thimu gustreet muciari waku upgrade thimu yaku maundu mothe megie thimu wathi gwa Phone Prince Kenya maundu maku mothe matukite sorted no mahore na thimu cio nigetha maguikie mbere ngutige na Terrain hama ritwa makwa njitagwo Simon Mwangi nie murugamiri munene wa kambuni ya Terrain Africa ota uria ngoretwo ngirira aigithia a kambuni ya Terrain Africa ati town ya Matu ni town ikurite na speed nene tondu Matu niyo second largest thiini wa Machakos County ota uria urona haha ndugamite ndi mukira wa bara na ungirora mwena wakwa thutha kwina mafengi kwina mathibitari na kwina fegi ciothe cia aina thutha wa cameraman wakwa kwina ma petrol station mothe ungirora town ya Matu very busy maundu maria mothe ngoretwo ngimwirira
nĩ ũhoro wa ma na nĩkĩo ndera andũ akwa tũrũgame matu ndĩmatarĩrie. After haha tũrĩ nĩ ndagĩka ithano kinya gũthiĩ mũgũnda ũrĩa ndĩramwĩrĩra wa Barista Gardens. Otoguo ndamwĩra investors aterĩine atĩ kuma barabara ya Garissa Road nĩ mita 800 ũgoka gũkũ woka thĩinĩ wa mũgũnda ũyũ rĩ tũtinangĩtie plot cia 50 by 100 na after plot igĩrĩ tũkamwĩkĩra barabara citũ ciothe nĩ tũgradĩte. Ũngĩrora mũgũnda ũyũ all allowed tũirigĩte na thitima electric fence nĩyo twĩkĩrĩte. Tugacoka tũkaũ value na kuga atĩrĩrĩ atĩ gũkũ ũtukũ no ta mũthenya tũgekĩra matawa lights gwĩkĩra all over. Ũngĩrora harĩa tũmwĩkĩrĩire gate permanent na nĩkĩo tũrauga atĩrĩrĩ woka thĩinĩ wa Barista Gardens nĩ gwaka na gũtũra. Arĩa marenda kũbanga kũigithia na ithuĩ mũgũnda ũyũ wa Barista Gardens tũtinangĩtie wanja icio cia 50 by 100 iria tũramwenderia na mũigana wagũra kashi 350,000 wagũra na installment tũgakwenderia 400. Nĩ tũheanaga offer ta kambuni ya Terrain Africa wagũra buroti nyakashi tũgakũhe kĩwanja kĩu kĩmwe free. Kambuni ĩkarũgamĩrĩra processing ya title na ĩkarũgamĩrĩra process ciothe iria ciendekanaga nĩgetha wĩgwatĩre title icio ciaku cirĩ ithano. Ũngĩrora mwena ũrĩa harĩa tũpakĩte ngari iria citũ nĩ atĩ harĩa hena kĩwanja namba 91 kĩu ta kambuni ya Terrain Africa nĩ ĩrutĩire ĩkahe andũ arĩa othe makũgũra gũkũ nĩgetha o mangĩkenda gũkĩhũthĩra na njĩra o ĩmwe o kana ĩrĩa ĩngĩ nĩ itha nĩ gwaka kĩndũ kĩrĩ Safari Public kana nĩ kĩndũ kĩrĩ ta maĩ nĩ tũmahete kĩwanja kĩu. Tugacoka tukauga atĩrĩrĩ ofa ĩno ya 350,000 ndĩkũlast forever. Koguo rĩ tũrona ta tũkũmĩra mweri ũyũ wa June twakinyia July rĩ tuongerere to 400 then installment ithiĩ to 450. Waingĩra thĩinĩ wa harĩa njĩra ya Kibandini ũkĩingĩra mũgũnda-inĩ nĩ ũkuona twĩna cukuru ya Kibandini Secondary nĩ ũkuona twĩna cukuru ya Kibandini Primary School. Woka koguo mũgũnda ũyũ witũ tũrigicĩirio nĩ academy ĩtagwo Rainbow Academy ĩyo nĩ day and boarding. Wakinya gũkũ gwitũ nĩ ũkuona twĩna majirani arĩa makĩte na twĩna mathibitarĩ o marĩa matũrigicĩirie. Mũgũnda nĩ title, ndũkanerwo ũhoro wa certificate, ndũkerwo ũhoro wa agreement. Mũgũnda nĩ title. Mũgũnda ũyũ witũ wothe na arĩa managithia na ithuĩ nĩ moĩ twendagia kĩndũ kĩna title. Ofici citũ ikoragwo ciĩ kũrĩa Ruiru Town Star House. Nyũmba ya Star House rĩ ikoragwo main stage ya Ruiru ũrĩa ngari ciumaga. Building ĩyo nene ĩna supermarket ĩtagwo Power Star. Kũu nĩkuo tũkoragwo 3rd floor room 304. Hohoro makĩria nĩ ngũheana namba ya ofici nĩcio 713 64 22 21. No maita maingĩ nĩ nyendaga kũheana kinya namba yakwa nĩgetha mũndũ ũngĩenda kũnjũria kĩũria nĩcio 713 64 22 21. And finally Promito, nĩ harĩ ngũrani ya kũgĩa na kĩroto na nĩ harĩ ngũrani ya kuona kĩroto gĩaku gĩkinyanĩra. Promito makwĩraga nĩ ihinda rĩaku rĩa kwĩgĩra na mũciĩ. Tũkoretwo kũmenyithia atĩ no wake mũciĩ waku angĩkorwo nĩ ũkoragwo wĩna itanya rĩa gwaka either rũthingo, either nyũmba, either rũgi kana kĩndũ gĩothe wendaga gwĩka kĩa mwako. Ũrabatara gũthiĩ gwa Promito ũhingũre account na ũmonie mwako ũrenda gũkorwo gĩaka makũhe 70% na wĩrute 30%. Rĩu ngũrani yaku nĩ gũkorwo atĩ ndũhingũrĩte account tondũ kwĩna andũ mokire gũkũ gwa Promito hĩndĩ ĩrĩa twambĩrĩirie kwanĩrĩra makĩgĩa na mũciĩ ta ũyũ na ũyũ na ũyũ ona ũyũ nĩ arĩkĩte kũgĩa na mũciĩ. Ngũrani yaku naya nĩ atĩ nĩ metĩkire kwĩkinya rĩa wĩtĩkio makĩhingũra construction account gwa Promito makiuga marenda gwaka nyũmba ĩno. Promito makimahe 70% no makiruta 30% makĩgĩa na mũciĩ ta ũyũ. Onawe no ũgĩe na mweke wa gwĩka ũguo ũngĩtĩkĩra gũthiĩ gwa Promito. Onawe kĩoneki gĩaku gĩtige gũikara meciria-inĩ maku ũkĩone na maitho maku. Promito Limited, kĩoneki gĩaku no gĩkinyanĩre. Ngagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa wendo waku ni na mbere na gũtwana hamwe na ithuĩ na maũndũ no mekwagĩra. Tũne hĩndĩ ĩngĩ Ngai enda nĩ wega.